Na Simon Kamonde. Tugĩthĩrĩrĩka. Ĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methaia, nawe ũkeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu, toria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaia. Rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ, ndirie arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ, itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega Wakaribu wa wa Mwathani Daily ndĩ gũkũ. Na Simon Kamonde. Tugĩthĩrĩrĩka. Ĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methaia, nawe ũkeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu, toria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaia. Rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ, ndirie arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ, itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha gĩkinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Jesũ atanambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno, ahoeire kĩrĩma-inĩ matukũ 40, ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma, one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩamũteithirie. Karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku, ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa ngwambĩrĩria, ndirangirĩte ngahũrĩrwo thimũ ngahũrwo, ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti nĩ ngakuire kuo. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha ngĩkinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Ihoya rĩa Danieli rĩatũmire Isiraeli marutwo ngombo-inĩ wa mĩaka 70, makinũka monaga ta mararota mũthenya, nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũngĩtiria hinya wa mahoya. Ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa atigirwo tene, ici nĩ ciana cia ngoria iria aciari nĩ makuire, ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rĩo gĩtĩ-inĩ, ũrĩa watũmire anetwo nyina wa rũrĩrĩ. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha gĩkinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Gũtirĩ kĩheo gĩkĩrĩte gĩkĩ waheire, gĩa gũgwĩtaga ndĩ thĩ ũkanjĩtĩka wĩ matu-inĩ. Gũtirĩ kĩheo gĩkĩrĩte gĩkĩ waheire, gĩa gũgwĩtaga na mwĩrĩ ũkanjĩtĩka na roho. Nĩkĩo andũ makĩoka hinya wa indo na ũtonga, niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩkwo, gũtũra njitaga maithori mbere ya mũnyũmbi, gũtũra ndĩnyihĩtie mbere ya ũrĩa ũndeithagia. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩrona ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera. Wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ. Wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera. Wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete o Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Thank you so much. Hetagwo Muigai wa Njoroge. Rũrũ rwĩtagwo hinya wa mahoya. Good morning. Gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, mathaa nĩ matatũ rĩ kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ Tuesday kana nĩ mũthenya wa wakerĩ na nĩ wakerĩ wa tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka naguo nĩ wa 2025 thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 22 harĩa hothe ũrĩ. Rĩu nĩ kwambatia wũiro gwĩkĩra ngia ya igũrũ ha nĩ kũmatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai ateithie gũciramata no tugagĩra amen. Karibu karibu sana, twi live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twi live mwena wa YouTube kũu twĩtagwo Inooro FM, twi live mwena wa X ona kũu nĩ Inooro FM kũrĩa kwa SMS twarĩrie na 22989. Reke tumenye we how is your Tuesday morning, reke tumenye we ũrairie atĩa wa mathaa, reke tumenye we kũrĩa ũrĩ harĩa ũramathĩra hahana atĩa. Mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kũrangĩria magũrũ maku thĩ nginya kumagara ona wĩna gwa kumagara ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra ona gũthinga aca, tugaga nĩ tha na ũtugi wake atirĩ ũndũ ũngĩ. Nayo favor ya Ngai ĩtinanie na ithuĩ tũkĩmatha tũcoke tũringithie gĩbungo kĩgima mũndũ wĩ thoko-inĩ matatũ-inĩ mũndũ wĩna nduthi yake hinya wa mahoya nĩguo tũkinyũkithagie kinya. Hallelujah. Ĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methahia na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu toria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methahia. Rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ ndige arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Atirĩ ũndũ ũngĩ tũgĩũkĩria maru maitũ tũgokĩra tũhotanĩte na mbere ya maũndũ mothe mũthikĩrĩria reke tũkwĩre tuna ndagĩka 30 ndagĩka ici 30 tũrakũnengera nĩ cia kũmatha kũrĩa kwere mbeca maica mweke waku mwega na twenda gĩthaa gĩkĩ kĩa mbere mũthikĩrĩria tũkũhingũrĩre na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Kĩrĩma-inĩ matu Mwarimũ mũcio hamwe na Jeff Kuria nĩ matiga maneana ciringi ingĩ iria ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 500,000. Rĩu nĩguo tũkwambatĩria wairo reke tũbe tũkũnengera ka booster ga ciringi 10,000 ũngĩnengerwo thaa ta ici nĩkĩ ũngĩka nacio. Mbeca maica ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagũthakaria mũtũrĩre handũ ũkwamĩte kĩmũhuko ũkorwo ũgĩkwamũka, tondũ na mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno na nĩyo star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo ũkĩmenyaga atĩ mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Nĩguo mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru Kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 gĩothi no ĩkuĩre meciria tha kana waigĩrĩrĩki. Tũgĩtara ndagĩka 30 tũgũikia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Mũhotani tũkwaria nakĩo haha mĩtambo-inĩ, na no ũkorwo we nĩwe ũgũthiĩ na mbeca ici. Oro rĩngĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra namba ĩno ĩtagwo *272 *1#, *272 *1#. Ũtarikĩte mwena ũyũ, ciringi ici 10,000 itigĩkorwo ciĩ ciaku ũgĩthaka ũkĩmatha. All the best mwena ũcio. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, ngwĩre karibu sana. Njĩtagwo Kĩhiki Akarĩndũ wa Ndeithi, na niĩ ndĩ mwega, ngendwo, ngamenyererwo, ngaraithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũmathe indo. Karibu sana. Good morning. Good morning, my brother. I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. You're fine? I'm very fine. You had a good night? I had an awesome night. Can we do it in English? We can definitely. How is your But, family? But by the moment we finish doing this show, No. you will have to carry me with your beggars to the stage of Matatu. Na mũndũ nĩ wa methahia nawe oke. Okay, can we try? Yes, we can. We Can can. we say it is the Rereka time? It is time to make money. Yes. It is time to kumatha. Yes. It is time to become rich. Yes. We have 3 hours from now until 1 p.m. Yes. The station Muthikiriria you're listening to is called Inoro FM. It is House of Otugi and Otana. Yes. And thank you for making us and choosing us to be your best station. My name is Wakarende. And my name is Simon Kamode. I had a good night and my people are fine. My Taraji is good. Even me. Ĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũra. But mine is not Taraji. Mine is Joseph. And woman is fine. Nice and lovely. Your wife is fine? Yes. Nice and lovely. Yes. Good to see you, my brother. Good to see you too. You had a good journey to work? Yes, I had a good journey. I enter Super Metro. It's expressway, come even GPO, roundabout, go stage me, take another of Kawangware, put me Chaka, and my foot is here. Ndoka rĩu magũrũ. Wahĩtũkĩra ka? Chaka. Kabara gaka getagwo? Getagwo kangui. Ndagera gaka kangui. Ũtuĩkaga kairwo rĩtwa rĩu gĩa kĩgui kĩahurũkire kĩũmatho-inĩ. Gabara kau gwathire atĩrĩrĩ, kĩgui kĩrĩa mĩhang'o-inĩ yakĩo ya o mũthenya Nĩ rĩ. gacotikati ga gũka gũkũ. Ka mũndũ ũroka magũrũ. Gakoragwo umĩte harĩa Chaka. Nĩ ũgũkona. Nĩ ũgũkona. Rĩu getagwo ũguo nĩ rĩrĩ. Getagwo kangui. Getagwo kangui. Atĩ ngui yarĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwethera twana, ĩkĩona mũtino wa barabara, ĩkĩaga andũ ao. Rĩu nĩwona harĩ ationire andũ mũndũ ũngĩcokia tĩri ũtuĩke tĩri. Rĩu yahurũkĩire hau, ĩgĩbuthĩra hau. Rĩu hau noho hakoragwo memorial. Andũ ao mokaga kũririkanĩra hau tondũ yamenyekire ĩbuthĩte. Kanungaga. Getagwo kanu. Ũraciria kanungaga atĩa? Kabara kangui. Auntie Fidelis nĩ akendete mũno. Ĩ hau ona mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi rĩ. Nĩakoĩ? Anjĩraga hau agerete mĩaka akĩyaragĩria atĩ kau andũ aingĩ a gũkũ nĩ meyaragĩria makĩgera kau kaindo hingũre njĩra. Meciria, ona Jebu ndangĩrigĩrĩrwo nĩ gacĩra kau. Kangui. Mwathani hingũrĩra njĩra kahetwo gĩtĩo ĩ. Ona niĩ rĩrĩa ndokaga gũkũ kĩndũ 2015. Nĩ ũkagerete? Around No, ũtue andũ 2015. koi. Eh, aca. Ũtue andũ koi. Kĩndũ 2015 rĩ, hĩndĩ ĩyo augaga Jeff akiuga ndarĩ gũkũ rĩ, nĩ ndakahĩtũkagĩra Nĩ mũno. weyaragĩria ũkĩkagera? Ĩni. Waugaga atĩa? Ũi wa Ngai, kaĩ ũtangĩhe wĩra Inoro. Ũcio ngĩtiria hinya wa mahoya ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa tigĩrwo. Goka gũkũ ngacemania na Kamau wa Kang'ethe. Ndonaga hana Ngai. Nĩ mĩaka 10 mĩthiru tondũ ndarĩ mũkũrũ. Arĩ o mbarubaru. Wabuona ũguo ũkaigua atĩa? Gavana nĩ ha. Ara. Wĩnyihia. Wega. Yeah. Amuonaga ngaigua kabisa. Ũkaigua gũkerũra. Ngaigua kũmwĩra comora. Ara. 2015. Ndacaragia wĩra gũkũ hĩndĩ ĩyo. Ndiaumire ũguo nĩ maheire rĩrĩ wa kũ voice commercials. Ĩni. Ah, otherwise niĩ ndirĩ na ũru. Rĩu ndagĩũkĩra ũguo ndagĩkinya. Ĩ ndoka ndagĩkora Jeff nĩ hĩndĩ marĩkĩrĩria ndagĩgweterera Mena wakinya. mwarimũ Mũcwe. Ĩ, mena mwarimũ Mũcwe Eh. na ndakiuga nĩ sawa sawa. Aha. You are welcome Thank you. and I am welcome too. Thank you. And even you. Eh. Ĩ rĩu rĩ eh, ndaririkana no menya rĩu nĩ mũico wa mweri rĩu andũ nĩ mararĩha Rent tarĩki manyũmba. 29. Ĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩha manyũmba. Kwanyu mũrĩhaga tarĩki 29? Ĩ, Nyũmba nyingĩ no menya rĩu nĩ tarĩki kuma rĩu thaa ithano. ici Nginya tarĩki nĩ kuma ithano thaa ici ũguo kũringana na harĩa waingĩrĩire. Ĩ nyũmba citarĩ cia agent rĩ ta itũ rĩ kũringanaga na harĩa tũtirĩhaga ũndũ ũmwe ithuothe. Oh. Ũkorwo waingĩrire mweri 5 Nĩho ũrĩhagĩra. ũrĩhagĩra mweri 5, okorwo waingĩrire mweri 3 Nĩho ũrĩhagĩra. ũrĩhagĩra hau. Cia agent nĩcio irĩhagwo mũthenya ũmwe Tarĩki mũkerwo ithano. ĩ atĩ deadline nĩ tarĩki 5. Ah. Nĩ ndirikana marandirondi nĩ kũrĩ marandirondi mega na nĩ kũrĩ moru na nĩ kũrĩ matarĩ ũmũndũ Ona kwĩna aingĩ rĩ. mathikagĩrĩria Aingĩ rĩ. Matirĩ twarie ũhoro wa ma Marandirondi- ona by the way ũkoretwo ũtarĩhĩte nyũmba ndũbatiĩ kũrĩa nyama. No ningĩ Kwanja rĩ. mũno hĩtithania mũkorwo wĩikaraga mburoti randirondi aikaraga o kũu nĩ akwendagĩria guoya mũno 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 mũno. Nĩ nyamũ ũraruga. Ĩĩ niĩ he randirondi he kana ka randirondi gokaga kũnjũria atĩ ndĩkonie homework ĩ. Eh, na ndirĩhĩte nyũmba ngakera kambe gathiĩ kere ithe okorwo nĩ mwarimũ aheire nyũmba rĩ okorwo nĩ mwarimũ aheire nyũmba niĩ ndũgakĩndĩhagie ngĩthomithie mwarĩguo. He ũngĩ randirondi randirĩndĩ anti aikaraga kũu anti kĩmahĩtia rĩ oguo piruka piruka-inĩ rĩ agĩthiĩ akĩgũthwo nĩ mbogi. Ĩ mbogi nĩ mbogi Nduthi. mbogi mbogi nĩ mũgithi wa gũkua mĩrigo. Oh. Oh. Ĩ ũkĩthiĩ ũkĩhetũka na my aunt anti akĩhurũka. Oi. Njĩra pole. Pole pole pole. Ĩ ahurũkire gũthiĩ wĩra rĩu rĩ ndakuire. O ti kũhurũka Ĩ, gũthiĩ ti wĩra. kũhurũka gũkua. Mina ti kũhurũka kũhurũka. Ĩ anti akĩgũthwo nĩ mbogi ĩyo ya gũkua mĩrigo agĩkua. Eh? Ĩ ndĩrona rĩu ndarathiĩ wĩra agĩkua ndathire wĩra na ndahotire kũhihia rĩngĩ akĩhurũka my aunt. Rĩu rĩ thĩna ndwarĩ ũcio maomboreci-inĩ rĩ rĩu twĩ macakaya-inĩ rĩ gũgĩũka my aunt ũngĩ anti rĩ ũcio rĩu okire macakaya tũgĩcakaya rĩona ũrĩa njĩkĩrĩte t-shirt ya red nĩ kwauraga. Ĩ rĩu gũkiura rĩ twĩ macakaya-inĩ rĩ nake rĩ akĩgũthwo nĩ ngwa. Oi, o anti wanyu. Ĩ ũngĩ O macaka-inĩ ma ũrĩa ahurũkĩte. Akĩgũthwo nĩ ngwa. Nake. Ĩ akĩgũthwo nĩ ngwa biũ nake akĩhurũka. Ah. Aha. Twĩ macakaya-inĩ rĩ randirondi wake rĩ Warĩ kũ rĩu? Rĩu ũyũ rĩu tiga ũrĩa wa mbere Wa mũkui wa mbere kana ũrĩa mũkui nĩ wa mbogi kerĩ? ya mũgũtha. Ĩ rĩu ũyũ wa kerĩ rĩ twĩ macakaya-inĩ randirĩndĩ wake agĩũka tondũ akĩgũthwo kĩbahati mbaya rĩ magũthanĩirio na ng'ombe ya randirĩndĩ rĩu wake ĩ onayo ĩgĩkua. Rĩu twĩna macakaya maita macakaya maita matatũ anti wa mbere anti wa kerĩ na ng'ombe ya randirĩndĩ. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũingĩre rĩu haha marandirĩndĩ maingĩ matirĩ ũmũndũ okire macakaya-inĩ kuga atĩrĩrĩ ĩ tataguo nĩwe wekĩrĩte t-shirt ya rendi ũguo nĩwe warehire ngwa ĩkĩmũgũtha na ĩkĩgũthanĩria ng'ombe. Ĩ macakaya mau matiathire na mbere atarĩhĩtwo ng'ombe. Ma. Ng'ombe nĩ Akĩrĩa? yagũrirwo. Ĩ atwĩraga yetagwo atĩ Mũrungu ng'ombe yake yetagwo Mũrungu atĩ no kinya mũrĩhe Mũrungu. Mũrungu ararutaga rita 9 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no kinya mũrĩhe Mũrungu. Rĩu mũgani arigagwo Ngai ka ararĩhwo ka Ngai ararĩhwo maomboreci akoria atĩ Mũrungu ĩ Mũrungu ararutaga rita 9 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ gũtingĩthikanwo Mũrungu atagũrĩtwo ũngĩ etagwo Mũrungu. Ng'ombe nĩ ciheagwo marĩtwa. Kahoreri. Itũ yetagwo Kahoreri. Yetagwo Ĩyo nayo Mũrungu. yetagwo Mũrungu. Rĩu by the way twambire gũcanga rĩu Cia Mũrungu. cia Mũrungu. Mũrungu arĩhwo. Acakaywo. Nĩgetha ĩ acakaywo eherio. By the way nowe twarĩire maomboreci-inĩ tondũ ndakiuma mũrwaru. Gũkĩgũthwo nĩ ngwa nĩ gũkiuga atĩ uma atĩ na ndigana. Ngwa nĩ ndigana. Twacakaire mathiko ma operasi marĩ ta ũhiki. Wetiri ng'ombe ĩyo yarĩ nene atĩa. Twamĩrĩire first day, second day, ĩgĩtigaria o rwere rũmwe rwa gũkarĩa mathiko. Yaitĩrĩirio cumbĩ nĩgetha hote gũikara thikũ icio cia macaka. Preservation. Nĩ ũndũ wa preservation. Rĩu tũkĩgayania rwere nuthu ĩmwe ĩgĩthiĩ maoperasi ma anti wa mbere Nayo nuthu ĩno ĩngĩ rĩ ĩgĩthiĩ maya mangĩ. Rĩu niĩ rĩ ndarĩ ndacakayaga guothe nĩ ũndũ wa nyama mwena ũrĩa na nyama mwena ũyũ. Ngathiĩ ngarĩra kũrĩa ngaheo nyama, ngoka ngarĩra gũkũ na ĩni. Ũmenye rĩu mũrungu rĩ, mũrungu yagayarirwo maita merĩ. Nĩũĩ nĩ ĩkuire. Na twarĩha mũrungu ũngĩ ũyũ ũyũ mũhurũku rĩ nĩ wi Nĩ mwatigĩrwo. Nĩ witũ. Ndarĩ mũrwaru. Na ndarĩ mũrwaru nĩ ngwa. Ng'ombe ĩyo yarĩ na afya biũ ona yakoretwo yakamwo ũguo tũtingiuga atĩ thikwo tondũ ti kũrwara ĩkũrwarĩte. Rĩu macakaya mau mahanaga ũhiki. Ona by the way twakinyaga handũ tũkariganĩrwo. Rĩu nĩ manti merĩ maracakayo. Nawe ũracakaya guothe. Rĩu ndĩracakaya ĩni na nĩ garĩ gathabarĩ karaihu mũno gũthiĩ kuoria nĩ ĩ mũthenya wa irima tondũ nĩguo mahu marugirwo mũthenya wa irima rĩ. Na menjirwo mũthenya ũmwe. Nani na guothe nĩ mahu, nĩ mahu. Ndanogire tondũ no kinya nyenje kũrĩa nyenje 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 kũrĩa na hiũhe njũke ndĩkĩrĩrie gũkũ kũngĩ kwarugagwo rĩu mahu ma mũrungu na ngima. Ndwenda kũhĩtũkwo. Ngĩenda ndarokire kũrĩa thaa 11 cia rũcinĩ, ngĩthiĩ ngĩmateithia, ngĩrĩa mahu na ngima, ngĩkũra thabarĩ ya kĩndũ yarĩ ya kĩndũ mathaa Mathaa 2. 2. Ĩĩ, ngĩhiũha mũno. Ũgĩtaimanana. Ĩĩ, aya angĩ rĩu matanaruta gatĩri ka mũico rĩ, ngĩthiĩ ndũgĩte irima ngĩruta gatĩri na ngĩnoga mũno. No bata nĩ ũnoge tao warĩkia kũruta tĩri wa mũico wĩikare o ũkomete ũgekũhũta mahu ma kũu namo makarehwo mũkarĩa. Nĩ na ngari-inĩ ũngĩingĩra matatũ-inĩ rĩ. Ĩ mũthenya wa mathiko. Mathiko-inĩ rĩu twarĩaga rĩu nĩguo Mwekire kwarĩagwo mũtwe tondũ nyama nĩ ĩrathirire. Rĩu nĩ thubu na magũrũ kĩndũ ĩ, rĩu mũkarĩa. Magũrũ merĩ me mathiko-inĩ ma. Rĩu magũrũ merĩ rĩu ithuĩ twatigĩirwo ma tata ũyũ tondũ nĩwe warĩ wakuĩte mbere rĩ, agĩkĩrwo priority, akĩheo ma thutha, magũrũ ma thutha tondũ nona nĩwe ũkuire mbere na no kinya ũheo marĩa matungu ma thutha nĩ makoragwo nyama. Rĩu nĩ ma kũrĩa rĩu tũgĩthiĩ ngĩnyua thubu kũrĩa mũtwe watũrirwo ũguo gũtũ kũmwe gatagatĩ. Ĩĩ, gũtũ kũmwe rũthĩa rũmwe. Ng'ombe ĩyo rĩu no amenya ĩkuĩte nĩ ĩthekaga. Nyamũ ĩthĩnje nĩ ĩthekaga. Mũtwe rĩu ĩke aho kinya ĩrũme rũrĩmĩ rĩu mũrungu. Mũkamo wathire kũ? Mũkamo rĩu twatũndĩrire mũtura mũtura mũkamo ndũteagwo. By the way, he indo citateagwo ng'ombe-inĩ, he indo ciothe, hatirĩ kĩndũ kĩa ng'ombe gĩteagwo wakarĩ ona kĩ ona kĩ kĩrĩa gĩothe ũĩ gĩkoragwo na ng'ombe gĩtiteagwo. No kĩrĩa. Kĩu ũtonaga. Nyamũ ĩyo wa mũhĩa. Ũcio tiguo wakĩhuraga ngi kũu nĩ ũndũ wa ũguo gũkoretwo tatha wĩ kũu. Rĩu wanetwo mũndũ ũmwe agathiĩ akahura cia kũrĩa, agacoka agoka akahura ngi cia gũkũ kũngĩ. Twathikire kĩrĩa twathikire ng'ombe-inĩ ĩyo no mahũngũ. Andũ mokaga maomboreci tondũ gũtiarĩ irio itũra. Rĩu mokaga maomboreci tondũ Maramenya maroka kũrĩa. Kũrĩa nyama ngima. Rĩu arĩa mokaga nacio ndo mokaga na matharũ tondũ ndũngĩũka na indo nyingĩ tondũ kwĩna nyama. Ĩ rĩu andũ kĩondo kĩingĩ kĩondo gĩũkaga na matharũ, spinach na Kabici. Kabici na rĩu nyanya. Na nyanya. Nyanya cia kachumbari gwĩkĩra ngima-inĩ. Thikĩrĩria thaa 4 na ndagĩka 39. Tũkũririkania kware mbeca maica kwĩna mbeca ciaku nĩ ndagĩka tũratara. Tũtigĩtie ndagĩka ta 15 ũguo na rĩkorwo warika mwena ũcio mweke waku wa kũhetũka na ciringi 10,000 ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere. Na mũhotani tũkũmũhũrĩra o haha rĩndio-inĩ. Na no ũkorwo nĩwe angĩkorwo ndũrikĩte kuo ndũrike mwena ũcio. Angĩkorwo nĩũrikĩte tũkwĩraga mageria nomo mahota tondũ o ũrĩa ũrageria maita maingĩ, mweke waku wa kuma na mbeca ici arĩ mbeca maica ũgathiĩ wongererekete. Ndũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kwa thiĩ ũhũre namba ĩno. *272*1#, *272*1#, ũrũmĩrĩre mũtaratara na ũririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no wĩgwatĩre mburoti kũndũ kwega gũkuhĩ na Nairobi, kwĩna tĩri mũtune, kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga, na thogora nĩ thĩ wa ciringi mirioni 1. Amco Properties Limited marakũrehera Gold Leaf Estate Thigio, Kikuyu. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara ona kana wĩke development ya mũthemba ũngĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Amco Properties Limited, nĩ ũkanyitanĩra na Jeff Kuria mena ataramu kuma kwa Amco Properties Limited mũthenya wa Aramithi ya tarĩki 31 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, tũrung'e maingĩ ma ũrĩa ũngĩgwatĩra mburoti kuma kwa Amco Properties Limited. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku, kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme, Iburahĩmu agwĩtire Jire. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena we no kũnduga no ũhotani. Wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu, no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena we no kũnduga no ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo, augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova arĩ kuo. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena we no kũnduga no ũhotani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai, aturirie ndu agĩgwĩta Yahweh. Ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani. Ũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena we no kũnduga no ũhotani. Akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana tigakorwo nĩ hinya Jehova rohindirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no mũtho we no kũnduga no hotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo no mũtho we no kũnduga no hotani. Etagwo Apostle Sammy K, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Nisi. Ithaa 5 mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka 14 mũciĩ wa Tukino Tana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Nĩ wageithio sana nĩ John Shikĩgwa na Maketaraji. Nĩ ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga, Baba Njawa, asante sana. Honorable Safi na Kenya Ajui, Mũnjiristi original wa Subukia Karigi Mũcobi wa Gathambia, asante sana. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ George Maina. Nĩ ndageithĩka. Ako mitamboni tena sana. Ona Maathai wa kũrĩa soko mjinga arauga atĩrĩrĩ, mashabiki othe magaithĩke tena sana. Rachel Jenga, kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad, nĩ akũgeithia Nĩ mũno. Ndageithĩka sana. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Yes. Na John Ngumi, Peter Irũngũ, Olivia Kefas na Esther Du na mũndũ ũngĩ ũretwo Evantika Ratantika mũnene. Asante. Aranjĩra kodani ya mtambo sana. Thank you, asante sana. Na kũrĩa gwa Tutu 989 na kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio. Tũkorwo tũkĩmatambũra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, no ndona mũrĩtagwo Esther Thathi kana Rasta Gala akĩrĩ mĩtambo-inĩ arauga no mcĩrĩrĩ. Ĩĩ, ona mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ Smart Girl Jerry na George Totia maranjĩra me gũkũ thĩinĩ mũno. George Toti asalimike sana. Yes. Makadam Zenyaga gĩcobio nake ageithĩke mũno. He mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Joel Mũcembe. Yes. Joel Mũcembe akoragwo events organizer. Magongona mothe manene wĩiguaga Joel Mũcembe nĩwe ũkoragwo abangĩte. Na Joel Mũcembe nĩ aracakaya tondũ nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Oh, yeah. Yes, ameachwo na baba yao ma, kana macakanĩrĩ marathiĩ na mbere. Na mathiko ndĩronire mũthenya wa Friday, no kũrĩ family ya Joel Mũcembe, poleni poleni sana. Mĩcemanio ya mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere mũkawa-inĩ wa Blue Springs kuma 6 pm. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ Ngai agĩtũhotithia rĩ, Yes. tutaenda kushikilia hiyo familia. No tũgerere na hau. Yes. Yes. Uri familia ya Joel Mũcembe, poleni poleni sana. Nake baba witũ aromama kwega akura. He mwecimua wĩtagwo wakiri Thauri Kĩnyanjui nake aranjĩra ngũgeithie sana e mwena wa Nyandarua. Nimesalimika sana. Yes. Wakiri Theuri Kenyanjui. Ona nĩ wageithio nĩ mwecimiwa wĩtagwo rĩrĩ Jamureki Kamau. Jamureki Kamau. Etagwo kabisa kabisa. Kabisa nĩ wa kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Nĩ former MP wa Kĩgumo constituency. Nĩ ndageithĩka sana. Asalimike sana ero nĩ ageithio nĩ wa Karindi na Kamonde. Na nĩtũkũmũcaria, he's a good man. He's a good man. Reke nyambe nguthũkie mũthikĩrĩria witũ kũrĩa kwa Wingo ndĩmũrie hihi nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete, nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nũ ũcio ũgũkuagĩra indo ciaku, kana nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa wacererwo kũinũka nũ ũcio ũkũinũkagia, nũ ũcio ũngĩhoka mathaa-inĩ ma ũtukũ agũtware hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wanyitwo nĩ emergency. Wingo rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Nĩ ndagĩka tũratara tũtigĩtie ndagĩka ta 6 ũguo tũkũnengere mbeca tũtwenda ikĩhara na 55 tũkũhũrĩra thimũ tũkwĩre wĩ mũhotani wa ciringi 10,000 kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ciringi ciaku 100 peke yake nĩcio ũrahũthĩra kũrika mwena ũcio wa Rembesha. Na no ũkorwo ndagĩka ici 5 igĩthira we nĩwe ũkorwo wĩ mũhotani witũ. Tũkĩaria nawe ũrĩte ciringi 10,000 ũrabatara o kũgata tigiti waku na kũgata kũrika kĩondo-inĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Basa rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo ũkĩmenyaga atĩ Rembesha Maisha nĩ ĩtũkinega tũrimwo nĩ BCLB license number 199. Ĩni. Na kũrĩa gwa kũrĩa kwa rĩrĩ. Yes. Kũrĩa maĩ mahiũ rĩ na nĩ ndĩraiguire mũhe mũndũ ũrahũrĩire aranjĩra atĩrĩrĩ, ndore ũrĩa kũrũria arauga kũrũria rĩ. Araugire atiriri, areraga riu mutongoria wa bururi amwira 2027 ri ni kaba ukanyitanira na Gachagua gukira unyitanire na baba. Amwirire aramwirire uguo, amwirire 2027 kuringana na ritho ria kururia. Riu andu mareraga kururia ni ahete mugate ngahingũka maitho. Kururia ni muhe mugate akahingũka maitho. Kururia ni wa Gatundu North. So ekite mathabu make. Ni ekite ati akarora ũũ. Ekite ati nĩ gũtũ. Nĩ gũtũ. Akathikĩrĩria ground. Akanyitĩrĩ agathikĩrĩria ground. Akera William. Akamwĩra William mũtongoria na wĩ mũrata wakwa. Okorwo nĩ ũkenda kũhotana 2027 rekia baba wĩnyitĩre wa Munyoro. Amwĩrire okorwo nĩ ũgakĩendagia 2027 niĩ kũringana na niĩ ndĩ kũrũria wa Gatundu North. Ndagũthaitha mũtongoria wa bũrũri to wĩ mũrata wakwa na niĩ supportaga thirikari yaku na ndingĩkwendera maũndũ moru tondũ we wĩ mũrata wakwa. Ndagũthaitha we president. Ĩka atĩrĩrĩ. Rekia baba woe Gachagua. Nake kũrũria rĩ ndagĩkoretwo amategete tamba wa ground. Nanga nĩ hacenjetie. Andũ marauga nĩ ahete mũgate ngahingũka maitho. Kũrũria nĩ mũhe mũgate. Kũrũria ndĩronete nginya agĩtetera Samido. Nĩ kumũkana atigĩtie hani atigĩtie hanini auge ho auge hwan. Kũrũria atigĩtie hani. No rĩu nĩ ũndũ wa gũthũra gũtinda akĩguthũkio na Subaru rĩ akauga athake chini. Ndĩrere kũrũria witũ. Andĩkire kaba ma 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 ma. Kũrũria oya oya kĩbarĩ. Ĩtagwo hena debate, hena debate twekaga cukuru tene. Warĩkia kuga naona elimu ni heri kuliko pesa. Kwa hivyo nawaomba wenzangu wa ule upande mwingine. Kwa mwendo wa aste aste wavuke sakafu waje watunge mkono kwa mada inayosema kwamba elimu ni bora kuliko pesa. Sasa mheshimiwa Kororia, twakuomba kwa mwendo wa aste aste jo useme muhura ni moja. Akaundu kau nĩ karangenirie mũno. Rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ, arekwo uge ũguo na ndagatunywo thimũ. Ũreke atinde na thimũ, rĩu thimũ nĩ yake. Arekwo ahũthĩre thimũ yake wega. Kuma mũthĩ thimũ ya kũrũria ndakanatunywo. Rĩu nĩ yake biũ. Nĩ muhe mũgate akahingũka maitho. Etagwo Elija. Elija thaa ici. Thaa ici e mwena ũrĩa nĩ kumũkana. Ngoro yake angĩũrio rĩ. Ngoro yake angĩũrio rĩ, angĩnyitithio kĩrĩkanĩro erwo igũrũ rĩ. Na uge etigĩre Ngai, no nĩ atuirwo eroda wa kũrĩa AIPCA. Erwo tondũ rĩu nĩ ũtungatagĩra Ngai na mana roho rĩ. Aria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Aria kĩrĩa kĩ ngoro. Mangĩroka kũrora ya Nyĩrĩ. Kũrĩa wa Mũnyoro. Araugire Samido arekwo etuĩre matua. Yani ndaratwarana mũno na William. Atĩ nĩ mwana wa mũthĩni. Ũmenye araugire atĩrĩrĩ, araugaga kũringana na ũrĩa Sifuna araria, kũringana na arũmĩrĩri a mũndũ ũyũ a Raila ũrĩa marauga rĩ. Hai. Raila nĩ egũtiganĩria mũnene wa bũrũri. Nĩ egũtiganĩria commander in chief of the armed forces. Nĩ njũraga kũrũria atĩ nĩ arĩ mũhonoku. Arĩ mũhonoku? Ũyũ. Ũyũ. Abohoria. Ũyũ nĩ rwĩmbo rwake. Abohoria. Nĩ rwĩmbo rwa kũrũria. Nĩ rwĩmbo rwa kũrũria. Nĩ mũini. Igua. Umeshtuka? Njoroge kũrũria. Ĩni. Gospel. Ĩni. Yes. Tene. Mũndũ atarĩ na kanyamũ. Atanaka Derudai. Ekĩra mũndũ atarĩ kanyamũ ekĩra magoti manene. Igua. Ndaretire ũrĩa ũngĩ ngũrwe. Rĩu Rũu nĩ rwakũrũria. Nona Ngai. Na ararikĩra piũ piũ kona araina na manaroho. Nĩ rwake. Na aracokire rĩtwa rĩa ũngĩ ngũrwe. Ndonaga mũthenya ũngĩ ũtukũ Saturday rĩrĩa na roho nĩ ahũraga keyboard. Ĩĩ nĩ ndĩmũkoraga nĩ ndanamũkora akĩhũra In fact, keyboard. Njoroge wa kũrũria rĩ, nyonaga ta e mũhonoku. Nĩ mũhonoku. Tarĩ peer pressure Nĩ peer mũgiaga. pressure ma nĩ icera ma Njoroge ngĩtigana na icera rĩa andũ arĩa athome thaburi ĩmwe mũhari wa ĩmwe. Na mbeca. Ĩĩ na mbeca. Money is the root of all evil. Ĩĩ mbeca nĩ kĩhumo kĩa maũru mothe. Nĩgũkorwo. Njoroge na Njoroge ũndũmĩre 1 million. Ũkĩrĩ o mũrathime ũhe korambu mũnene. Njoroge wa kũrũria Elijah. Ahe korambu. Elijah ũyũ nĩwe. Ngai. Kũrũria. Ta wĩigue mũnene. Igua rwĩmbo. Hallelujah. Ngai. Umenyithĩtie ũticiragia meciria mega magũtherema ona mathayo no kamenyithia ndagweterera hĩndĩ ya thĩna no ũrĩũkaga nĩma nĩma no ũrĩũkaga mawĩko maku marĩa wĩkaga nĩmangegetie ngagwĩtigĩra mawĩko maku marĩa wĩkaga nĩmangegetie ngagwĩtigĩra. Rwĩmbo rũrũ rwa elder mheshimiwa Elijah Njoroge Kũrũria, mheshimiwa wa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North, nĩtũgũgũthakĩra wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Mwĩre ĩra andũ mamũkĩraimbĩre. Ona kĩndũ ũngĩka mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ YouTube. Andũ makĩraimbĩre mũnene. Ũngĩthiĩ YouTube mũthikĩrĩria caria mawĩko maku. Bye. By Elijah Njoroge Kũrũria. Na wakinya hau uge watũmwo nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde. Ĩĩ, Rwĩmbo twahota rũu no nginya. Twaheo milioni tũgũkũgaĩra mũnene. Rwĩmbo rũu no nginya rũtrendi. Ĩĩ twaheo kĩndũ nĩ tũkũmũikĩria. Hĩ, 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 hĩ. We nawe tondũ nĩ ũgũkorwo. Aca Kũrũria nĩ mũrata wakwa. Yaku. By the way Kũrũria rĩ. Tiga rũcenanie na Lucy. Kũrũria nĩ mũrata. By the way nĩ follower wakwa na nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ no harĩa tũtarĩ twacemania handũ kona-inĩ tondũ nĩ njũĩ angĩngũtha hendi. Ũgũkorwo. No nĩ mũrata wakwa nĩ mũthuri mwega. Nĩ peer pressure. Atũgeithĩrie rĩrĩ. Ĩĩ. Bishop Ben. Ĩĩ atũgeithĩrie Bishop. By the way nĩ mũrata. Nĩ arata. Nĩ arata na Bishop. Nĩ arata. Nĩ ũndũ heane mbeca ciare mbeca ũtige rĩrĩ. Hello. Hello. Yes. Wĩ mwega? No. Hello. Yes. Lucy. Ndirakũigua wega. Lucy, Niĩ ndakũigua. nĩ ũranjigua? Yeah, of course. Njĩtagwo wa Karĩndĩ tũheana Kamonde. Kamonde. Ĩĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Ĩĩ. Nĩ warika kware mbeca maisha? Ĩĩ nĩ kũingĩrĩte. Ũgĩcaria ciringi 10,000? Ah, na ngũrĩ mbeca. O ũkwendaga 50? Ĩĩ nguo igua mũndũ ũcio auga nĩ arĩkia kũheana icio nduga rĩu icio ndĩrerwo fifty. Oh. Aba, Lucy. Ĩĩ. Aba woa ici 10. Thank you Ngai mwakinya kũrathima. Icio nĩ njega mũno ndiuma nacio. Congratulations Lucy witũ wĩkũ? Ndĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ gwitũ. Nyĩrĩ ha? Scooter. Aya, no naririkania ndiakoraga ũhoro wa scooter. Ĩĩ. Harĩa ha Mũrage wa Modern Furniture? Ah, haha ndĩ haha kũ nĩ ũigua Biva? Ĩĩ. Ĩĩ tũtikĩrĩ haha. Mũru waku ndũraiguĩka wega. Aya nĩ hihi na ndĩ kũndũ ndĩ kwanja nja. Ĩĩ. Ya nyũmba reke njoka coke nja. Coka nja Lucy twarie. Ĩĩ. Lucy? Yes. Tũrauga wĩna ciringi 10,000 cia kuma kware mbeca. Ah, kaĩ nĩndakena tondũ tũire thakaga na nĩndaregire gũthiĩ na mbere kuma na Oi. Wathakaga ũgĩtiga? Nĩndathakĩte ona ti 1,000 ndagathaka kuma rĩrĩa ciambĩrĩirio na ĩrĩa ĩngĩ na ndirĩ ndarĩa. Wĩna ciringi icio 10,000 rĩ? Ndĩna nyingĩ. Rĩu wambe wũigĩre tũnini. Ũkĩmenyaga thaa 7 kwĩna 50,000. Nĩ ithaa rĩngĩ. Asante sana and congratulations. Wĩtagwo Lucy ũ? Muthoni. Lucy? Muthoni. Wĩtagwo ta my late mom. Lucy Muthoni. You are my daughter. Thank you, ma'am. Hey. Thank you and congratulations. Nĩ woka wega tondũ kwĩ hĩndĩ ndahenetio atĩ mũhĩa wa maina nĩ mahe mbeca ngĩrwo atĩ you are the first next. Oi. Ndigathaka. Thaa ici Inoro rĩothe handũ rĩrĩ rĩ. We nĩwe ũraiguĩka ũkĩaria. Na mana kĩhoto wĩ mũhotani wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. God bless you so much. I'm so happy tondũ ona kiuma nacio. Asante. Thank you. Thank you. Etagwo Lucy. Ego gwĩtagwo Nyeri County. Ena ciringi 10,000. Na tuo tũrĩa nĩme tũtige gũtunya andũ. Yes, thaa 7 mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka twĩna ciringi 50,000. Ithuĩ tũrenda o ũrike ũkũrika o toguo Lucy eka thiri nĩ ĩmwe o kũrika kĩondo-inĩ tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩa thaa 7 tũkũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000. Ndũkĩoe thimũ yaku ũthiĩ kwa ũthiĩ ũhũre namba ĩno *272 *1 hash. Ũroya thimũ yaku ũkahũra *272 *1 hash. Ũguo tu. Na ũrũmĩrĩre mũtaratara na ũgĩka ũguo wothe ndũrarĩhio onakĩ. Ũrũmĩrĩre mũtaratara ũkĩririkana gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki nayo Rembesha Maisha nĩ ĩhetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Thimũ ĩngĩ tũkũhũra nĩ ya 50,000 na kĩrĩ thaa 5 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa bodaboda kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ makomithĩtie ngero ĩrĩa mũigi kĩgĩna wao aranyitirwo mĩgwate nĩ maobitha a ũtuĩria DCI. Moigĩte mũruna wao Joseph Thuku aranyitĩirwo taũni-inĩ ya Embu na arekĩrwo ngari mũthemba wa Subaru na gũcoka kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Atwarithia a nduthi aya arĩa marecũĩtwo nĩ marakara mareyumĩria na wĩngĩ na kwambia gwakia mĩaki barabararĩ na kũvinga barabara itiganĩte gũkũ taũni ya Embu kumanagia na gũikua ngono kwa mũnyanya wao ũrĩa ũmatamenyaga kũrĩa kuo athithĩtio nĩ maabitha a DCI. Gũkũ makiuga maabitha a DCI marambirie gũtuĩra na treasurer wao wa kĩama kĩa nduthi wa ndiri ya Kĩrĩmarĩ na ũrĩa ũramenyekana ta Joseph Thuku alias Kaka na maravota kũmwikia ngono mwena wa Ndarasi no atĩ maravota kũmwĩkĩra ngari iria cia Subaru na maravota kũvinyũria ngari ciao na marathi na matiĩcĩkene kũrĩa mamuthithĩtie. Watu wa bodaboda leo tumeshtuka sana kwa sababu mmoja wetu ambaye anaitwa Kaka Thuku ameabductiwa na DCI officers na hatujui kwenye amepelekwa. Sisi ile request tunaomba ni ati tujue kwenye amepelekwa. Gũkũ makiuga angĩkorwo atĩ matarĩrua kũrĩa kuo treasurer wao arĩ kabana gũkũ akinyĩtwo igoti na kũthitangwo na mabitia marĩa mo maabitha a DCI matũmĩte kũmũikia ngono wanaote mathĩna kwa magĩtangĩka ngoro na kugwa na mũingĩ wa taũni ya Embu tũkũrwo na thayũ wa ngoro. Tumeamua kama kaka hapatikani in 24 hours tukiwa hii town tunaandamana hadi apatikane. Lakini hatuna shida na polisi ama serikali, lakini sisi tunaomba kesho kaka apelekwe kotini tumuone ama tujue kwenye amepelekwa, kwa sababu hii mambo ya abduction imekuwa too much manze. No twanakona ewa ũguo atwarithia a nduthi ya Vuvale nĩ marambirie kũvoria mĩaki na kwambia kũrĩrĩkia mathiga wao ene nĩguo kũvecera mweke wa andũ kũthiĩ na mbere na mbiacara ciao gũkũ makĩnyaguka maina muoroto gũgĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩmenya kũrĩa kuo treasurer wao angĩkorwo aigĩtwo nĩ maabitha a DCI. Ngiripotera kuma tauni ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Tũingĩre Nyandarũa kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ macakaĩte wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ya Njabini injinia gũthiĩ kũrĩa Karaũ maroiga mĩtino ĩyo ĩracangĩrwo nĩ kona nene barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩratũma matereba mate mwerekera na kwaga kuonana. Morĩtie rũhonge rwa KENHA gwaka gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara ĩyo werũ nĩguo kũnyihia kona ĩyo ĩrĩa ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩtino. Mĩtino makĩria ma 10 nĩyo yandĩkithĩtio kũhanĩka kona-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makũmi ma mũingĩ mwena ũcio. Rĩtwa nĩ Joel Ngatia na ndĩ haha Kĩanjogu Rũĩ, na no nyende kwaria ũhoro wĩgiĩ haha Kĩanjogu Rũĩ haha cuma-inĩ. Haha nĩ herĩga kuoneka mũtino ũkĩũraga andũ ta atandatũ kahinda we kahĩtũku, nĩ herĩga kũgwa ningĩ andũ na nduthi oro haha. Ũguo no twende tũrorerwo handũ haha tondũ ĩno nĩ black spot, na no twende kwĩra andũ arĩa othe maroka ageni makinya Kĩanjogu Rũĩ magakoragwo me makini mũno, tondũ he handũ hena gakona sharp na gationekaga na nĩko kagucagia ngari gagacikia rũĩ. Ũguo no nyende kwĩra mũndũ wothe ũrĩkoragwo akĩgerera barabara ĩno, na twĩre nginya thirikari na tuge atĩrĩrĩ, no twende barabara ĩrũngarũngwo hanini haha, tondũ thĩna ũyũ wothe ndũrarehwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũrarehwo nĩ gũkorwo hena ga twist, hena handũ hembendete kaũndũ kwĩbendi gũtaroneka, na nĩ hagĩkuĩrĩire andũ aingĩ mũno haha Kĩanjogu Rũĩ ĩno tũraria twĩho nĩ harorwo, na no twende ona hekĩrwo na ndaraca kana hakĩrũngarũngwo tondũ ngari nyingĩ nĩ igwĩte haha. O toguo niĩ njĩtagwo Karanja wa Njogu, na handũ haha Kĩanjogu nĩ hakoretwo hena mĩtino mĩingĩ mũno, na hagakorwo hena thĩna mũnene mũno gũkũ Kĩanjogu rĩ. Ithuĩ no twende bara ĩno ĩcĩpwo, na ministry ya roads ĩhote gũcĩpu bara ĩyo na ĩmĩthondeke wega, tondũ Kĩanjogu hau rĩ nĩ hakoragwo na kona nyingĩ ũguo, na rĩu no twende hathondekwo such that bara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ safe, nĩ tondũ nĩyo yumĩte mĩena ya Njabini ĩgoka Karaũ. Makwa njĩtagwo Michael Ngugi, ndereba wa ngerete barabara ĩno ya Njabini Kĩanjogu Mĩharatĩ all the way all the way to Wanjohi. Na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia kana nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtino bara-inĩ ĩno haha tũra. Ũguo nĩ tũroria arĩa matũroragĩra maũndũ megiĩ barabara KENHA yũke ĩmenye kana barabara ĩno nĩ ndaraca kana nĩ kwaramio ĩkwaramio, ndaraca ĩrutwo kuma harĩa igũrũ ĩkĩre, tondũ barabara ĩno nĩ kona nyingĩ mũno. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Vice Chair kũhana atĩa? Yeah, nĩraria. Sorry Vice Chair. Kũhana atĩa? Niko sawa. Rĩu rĩ, mbĩtĩka cia CHAN irambĩrĩria mũthenya wa Saturday tarĩki 2 kũrĩa Tanzania kĩwanja-inĩ kĩa Benjamin William Mkapa kũrĩa Tanganyika, nĩgetha igĩthakĩrwo na kũu, coke cingĩ ciũke ithakĩrwo ningĩ imwe na gũkũ, ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa bũrũri wa Uganda kũrĩa rĩrĩ kĩwanja kĩu ndĩronia gĩgĩtwo atĩa? Kĩ Nelson Mandela. Nelson Mandela kũrĩa gwĩtagwo atĩa itũra rĩu, tondũ ti Kampala, gĩtirĩ Kampala, gĩ kũndũ na kũu. Rĩu rĩ harĩa hena bata mũno rĩ nĩho hau ũroka rĩu. Baino ĩgakorwo gũkũ, baino ndĩkĩrĩ haha tũikaraga, na noho tũgakorwo ona Sunday hau na tũgathiĩ magũrũ. Rĩu game ĩno ya Sunday rĩ ĩhana atĩa? Nĩ njega. Thaa ici tũkĩaria rĩ, tigiti nĩ ngũre tigiti, na ndĩraiguĩte kwĩna nginya wa 200, kwĩna wa 1000, kwĩna wa 5,000. Itĩrĩ kũringana na harĩa ũkwenda gũkĩrorera. Nĩ gũkĩrĩ VVVIP. VVVIP. Nĩ harĩ VIP. Na nĩ kũrĩ haya angĩ magĩtagwo regular. Niĩ Ciro rĩu andũ a mũhĩrĩga ũcio. Ciro ca. Ciro rĩ. Gĩkĩro kĩngĩ. Ciro nĩ egũtwarwo harĩa VVIP, we no ũtigwo na gũkũ regular. Ndirakiuga VVIP rĩu nĩ ya Wakarĩrĩ na Kamonde. Ithuĩ aya angĩ tũtikĩrĩ gũkũ rĩu gwa gũkiugĩrĩria. Kamonde no aingĩre acokio mũciĩ. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, game ya mbere nĩ yaũ naũ kũrĩa Tanganyika Saturday? Ya kũrĩa ya Tanzania? Of course nĩ Tanzania. No nginya makorwo magathaka. Nĩ ndigũkwĩra kĩrĩa. No rĩu ĩrĩa ĩna bata mũno nĩ ĩno ya Sunday. Ĩno ya Sunday ya Kenya na DRC. Kenya na andũ ana haha akũrĩa gwa Felix Tshisekedi. Arĩa tũiyaga thahabu. Na lithium. Tũgĩraga mũno mũno harĩa Ngoma. Na kũu nĩkuo kwĩ indo iria ciothe ihũthĩkaga. No na indo ciothe ihũthĩkaga cia thitima. Ciothe ithondekagwo na lithium ĩyo. Yumaga kũrĩa kwao. Nĩkĩo onaga gũkĩrũĩrwo. Kĩo marũaga mũno na hau. Rĩu rĩ, gĩthima mbũri kĩroiga atĩa? Gĩthima mbũri kĩroiga atĩrĩrĩ, ngucanio ĩyo ya mbere rĩ, nĩyo ĩgatwĩra ũrĩa tũgũikara kumanagia na hau. Wa mbere ta thaa ici rĩ, Harambee Stars mena mũthaki matarĩ nake. Ũrĩkũ? Wĩtagwo Mohamed Bajabal. Nĩkĩ arekire? Nĩ arathire kũrĩa Tanzania. Ũrĩa ũragũrirwo. Rĩu rĩ, Simba rĩ, nĩ maraoire mũthaki ũyũ. Mũthaki ũyũ areka mathabu arona atĩrĩrĩ, niĩ bata wakwa nĩ mbia. Ndigũtinda haha. Atĩrĩ, rĩu ĩrerwo atĩrĩrĩ, ũgoka haha ĩ, mbĩtĩka ici cia CHAN rĩ, mbĩtĩka ici cia TAN cia CHAN rĩ, nĩ igũkwendia mabũrũri ma na nja. Nĩ andũ makuone. Acio maranyona arabu. Kenya thondeke indo. Kenya thiĩ harĩa rĩu kũringana na watho wa CHAN rĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, timu iria irathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ iria rĩu ciumĩte Gor Mahia, AFC, athaki arĩa maumĩte AFC, homegrown, arĩa a mũciĩ. A mũciĩ. Kuma arĩa mathakaga irabu cia mũciĩ. No mũthaki auma haha atĩ athiĩ bũrũri ũngĩ, ũcio ti wake. Ta rĩu Kamonde nĩ ekũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩ aronete line-up na ndanona engineer. Rĩu engineer no yakĩrĩra kũrĩa ndangĩthaka tondũ ĩno ti ya kĩrĩa. Kũringana na watho ũcio. Kũringana na watho ũcio rĩ, no narauga nĩ thaki arĩa mathakaga mbĩtĩka cia gũkũ irabu-inĩ cia bũrũri ũcio. Yes. Nĩkĩo ndĩrona ũcio nĩ already nĩ eherete. Acio menja. Acio eherete biũ. Goalkeeper witũ ũrĩa warĩ kũrĩa South Africa. Ndangĩthaka. Ndangĩthaka. Referee hena mwĩhoko? Tũgũkĩaga gũkorwo na mwĩhoko twĩkĩrwo na kĩ kĩngĩ. Wĩkaga atĩrĩrĩ, kwanyu na kũngĩkorwo kwĩ kũru atĩa rĩ, no kwanyu ndũngĩthama. Thoma mathako referee. Nĩ tuba wa mathako. Naam, tũkĩaria icio ciĩgiĩ mbĩtĩka icio cia CHAN nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na nĩwe ũrarũgamĩrĩra na gũkorwo akĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici, etagwo Patrice Motsepe wa kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Augĩte meharĩria marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mega mũno makĩria kuona atĩ rĩu tigiti iria cia timu ya Harambee Stars ĩgĩthaka na timu ya DRC Congo nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩendio na ikagũrwo na njĩra nene mũno, na ũguo kũria mashabiki magĩe na kanya ga gũgakorwo makĩingĩra nĩgetha meonere mbĩtĩka ici igĩthakĩrwo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro iria irathakwo iraharĩrio nĩ mabũrũri matatũ, Kenya, Uganda ũndũ ũmwe na Tanzania. It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent. The sales of tickets have been enormously exciting. This is part of the long-term investment, the long-term strategy of developing and growing African football. Oho Motsepe augĩte muoroto mũnene wa mbĩtĩka ici nĩ gũkũria iheo iria ikoragwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, na kĩama gĩkĩ gĩake gĩa CAF nĩ kĩharĩirie gũkorwo gĩgĩtuga iheo iria cigũkorwo cikĩonania thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria igakorwo igĩthakwo final mweri 30 mweri tũrorete. Most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN, and that's why we increased the prize money significantly, and the interest and the excitement is enormous. Tukiuma thĩinĩ wa mũbira ũcio wa magũrũ tũingĩre thĩinĩ wa mũthako wa taekwondo kũrĩa meharĩria ma mbĩtĩka cia mũthako ũyũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Tanzania no marathiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Gũkũ timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkiuma gũkũ bũrũri-inĩ ya Kajiado nĩ yũrĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩmateithĩrĩrie kũmahũra njeki nĩguo magacĩrithie meharĩria mao. Oho athaki aya nĩ morĩtie thirikari kũhĩmbĩria mũthako ũyũ ta ũrĩa mahĩmbĩirie mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Wizara ya michezo kuweza kusupport kwa sababu tunaenda nchi nyingine kwenda kuwakilisha kaunti ya Kajiado ambao huwa tunaenda katika michezo mingine na tujaona hiyo sports yenye hiyo ofisi ikiweza kutusupport. Ningejiomba ni tuweze kupata hiyo support kama watu wa taekwondo, pia tuweze kuwakilisha kaunti ya Kajiado katika East Africa Championship inayokuja iko Disemba. Mimi ningependa serikali ya Kajiado iweze kutupea support wakati tunaenda Tanzania. Nilikuwa mmoja waliochaguliwa na I'm proud of myself kwa sababu kuna na wengi wako huko nje, wengine saizi my age mates wako na mimba, wengine wameolewa. Ningependa pia serikali waweze kutuangalia sana ili to avoid early marriages na early pregnancy. Nikio ndĩrahimiza aciari harĩa othe marĩ matikaoe mũthako ũtarĩ mbara no nĩ kĩheo kĩrĩa mwana egũthiĩ na mbere tondũ CBE nĩ taranda ĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere nayo. Iyo nĩ riboti ya mwanya twaharĩirio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Nakĩo kĩrabu kĩa Everton kĩrĩ na mũbango wa kũhuria mũthaki Jack Grealish wa mĩaka 29 kuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City na njĩra ya rũni. Ona gũtuĩka mũthaki ũyũ nĩaraitĩrwo mata nĩ West Ham United hamwe na timu ya Napoli ya Italy. Kahinda-inĩ kau kĩrabu kĩa Manchester United mareka mathabu mone kana nĩmegũkinyia pounds milioni 34.9 nĩgetha mahote gũkorwo makĩgũra mũthaki kana goalkeeper wa timu ya Paris Saint-Germain wĩtagwo Gianluigi Donnarumma ũrĩa ũrabatarania thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ nĩgetha gũka gũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa kĩmera gĩũkĩte. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũgeria maũndũ marĩa angĩteithũra namo arĩ o gwake mũciĩ ategũthiĩ nduka-inĩ kũgũra indo. Rĩmwe ũkerwo wĩhake ndimũ, aca hũthĩra kĩrũma, aca haka njuĩrĩ itũngũrũ nĩgetha ĩmere, ĩna maũndũ mangĩ tũiguĩte mũno. Ndũkĩrore mũkwĩri nũ ndagakorwo ndohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro ũcio, wĩkore nĩ gũthũkia handũ ha gũthondeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũgĩ mũtare Inooro FM. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 17 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning. Thaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tukinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Happy birthday. Happy birthday. Inooro FM at 22. Matatu-inĩ no mserere, thoko-inĩ No mthĩrĩrĩ jeshi ya nduthi, no mthĩrĩrĩ o harĩa hothe wathiĩ, no mwago wa thĩrĩrĩka thĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Hinya gwaku madamu ithia muthuri waku tigana na wayune mutigane na Joni ndeto cia irĩ inya ta mandĩko akĩndĩ tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nĩwe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩra nĩwe ũkoragwo ũĩ rendio ya ribarori. Tigana na DK wa mũkororo hau arĩ ona mũciĩ wake hĩndĩ ĩrĩa kwaria ndeto wũi cia mũciĩ wake ũmenyage nĩarerete tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we nĩwe amenyaga rendio ya ribarori. Na wĩmenye we Say ya. Wakuĩ muono rĩmwe ũtindaga ũkĩũrũra na ta mwendia wa marĩ ũkĩire gũtukire kanua no barabara cineno ta mũkinyĩ tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we nĩwe amenyaga rendio ya ribarori. Monana na karucio kamũhe cia wayune ahikĩire njangiri ona nyina wa ciko ndemethio rĩu nũ nĩ mũthuri ũngĩagire tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we nĩwe amenyaga rendio ya ribarori. Mũthuri waku ihoru wũi-inĩ kwaga icera nĩrĩo mũcambithĩtie onagĩrĩrio bara ũrĩa nĩwe mũthuri wũi wa kanua mbagĩ tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we nĩwe amenyaga rendio ya ribarori. Amũthonia kwĩhũge eva maina kwĩhũge emethiaga kwĩhũga ĩ akamande wa kĩoi woimena makithi makũnaga makoima tara tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we akoragwo ũĩ rendio ya ribarori. Koroni nĩ niwe ingĩthiĩ kanitha-inĩ ndarage kanitha-inĩ nĩinge nginya Jesũ we akanjiguĩra tha ninĩre barabara tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩũra we nĩwe ũmenyaga rendio ya ribarori. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa nyamenya ciothe iria ikinyaga handũ igatũmenya nginya gũkĩra twĩũĩ nĩcio iria twa radio cia Riveroi tũkĩrĩa nĩcio ciũĩ tũkĩnyua ikamenya tũkĩhumba atumia makĩũra athuri makĩũra ĩ tũgĩteo ũkanange nĩcio imenyaga ona mũthuri ũcio ti wake nĩ gũtunyana atunyanire ona nĩ kũmbũmbĩtwo. Ona mũthuri ũcio tiwe wake wa mbere ũcio ũngĩ amũtigie na ciana igĩrĩ ona ciana icio ti cia mũthuri ũcio nĩ niĩ njũĩ ĩnu amenye menye cucucucucucu wacindwe Tigane na Joni ndeto cia irĩ inya ta mandĩko akĩndĩ Gĩkoma nĩ ũĩ kĩrĩa nĩwe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ Tumia ito makĩra nĩwe ũkoragwo ũĩ redio ya Rivarori. Yes. Mũndũ nyaithĩrie magwake kwa nene. Ahe mũndũ ũrerekeria mĩario ĩyo akarĩte. No mũthikĩrĩria ũrarĩria. Nĩkĩ? Kana nĩ mũndũ ũmwe? Aca nĩ mũthikĩrĩria ndĩrera. Hena andũ meho makinyaga handũ maga kũmenya nginya ũkĩra ũrĩa wĩũĩ. Yani onawe ũngĩkora ndeto ciaku ikerio kenda gũthikĩrĩria. Yes, ũkaigua mũndũ akiuga ona mũtumia ũcio menake tiwe wake warĩ wa mbere wa mbere amũtigie na ciana igĩrĩ ũyũ aramũikirie oka Nairobi ũcio ũngĩ no gũthĩnĩka athĩnĩkaga ona no egũteo. Ũkaigua aca ona mũthuri ũcio menake ti mũthuri wake nĩ kũiya aiyire nĩ gũtunyana atunyanire wacindwo matome. Maroto ma. Itiguo. No ti gĩthweri kĩu matome. Aca nĩ Gĩkũyũ. Ona ngũmakĩte. Ũramenya ũrĩa nginya ndamagũtheria. Anga nĩ ũgũbatara roho mũtheru gũtongoragia wakarĩte. Aya, by the way rĩ, kwĩna good news. Cia Ũndũ ndagĩtarĩ nĩ agĩũka. Ĩĩ, nĩ gũkĩte rĩu P2 cia mwena wa athuri rĩu. Rĩu nĩ athuri marĩmeragia one per day. As far as long as nĩ ũra expect kũrũma kĩndũ. Ciakua ciarũme. Rĩu nĩ after kana nĩ before? Rĩu nĩ before. Nĩ kũratuĩka nĩ before. What are we expectation? Rĩu nĩ njoku P2 rĩu cia athuri. Nĩ mbũrũgũtũ. Rĩu nĩ mbũrũgũtũ. Kamwe o mũthenya. Rĩu kũraringana rĩu ndũ ti atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ rĩrĩa wĩna kĩrĩgĩrĩro. Rĩu okorwo nĩ wiki maita matatũ 3 times. Amenya hena mũthithũ. Amenya he kĩndũ ũngĩrũma. Wamenya he kamũthithũ. Ũkameria kamwe. Rĩu atumia rĩu matigwĩka atĩrĩrĩ gũkoretwo na ndawa iragia atumia. Ĩ ũkameria ũngĩ akahĩnja mwena ũmwe ũngĩ akanora mwena ũmwe ũngĩ ageka atĩ ũngĩ akaneneha na ndarĩ kĩndũ nda. Rĩu atumia nĩ mahorere rĩu. We show them. Rĩu atumia athuri mone athuri matingĩthũkĩrwo nĩcio. Kamwe ndeirĩ mũthuri. Rĩu wĩ mũthuri wĩ hau atumia mambe mahorere manyuĩte mĩaka mĩingĩ mũno ndawa ici. Now it's for men to drink P2. Men mero P2. No nĩ cia before. Cia atumia cirarĩ cia after. Ndiũĩ kana nĩ before nĩ tũgũthoma ngathĩti. Rĩu nĩ ũnyue wĩna matanya. Rĩu thĩna nĩ ũnyue wĩna matanya kwage kĩage kwĩiga arĩe bĩa. Ũngĩnyua wĩna matanya arĩe bĩa ndiũ ũngĩrora naku. Ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra. Ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra ũngĩnyua wĩna matanya rĩngĩ nĩ mũkwarĩtie nĩ mũgũbanganĩte nĩyo ya Uber nĩyo ya ngari kana mũgũnda ũgĩaria kana gũthũka nĩyo rĩmwe ũguo piruka piruka-inĩ ũngĩrora naku kana no igũthũkĩre na ciĩ mwĩrĩ na nĩ ũmeririe no no ũtahĩke kaniu no citahĩke. Athuri nĩ mareherwo ciao ni Gĩkũyũ rĩu ti harĩa heragwo atĩ tene kwa ati nilisahau kumeza. Rĩu mũthuri rĩu marore wega ũmenye rĩu kũrega kũriganĩrwo kwĩriganĩrithia nĩ ũkũrera mwana. Ndũkĩriganĩrithia kũmeria Ũkĩriganĩria kũmeria nĩ ũkũrera mwana. Ĩĩ, kana wĩkore rĩu wĩkore wĩna maũndũ-inĩ maingĩ macira. Ĩĩ, rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ ũkorwo we So wamenya he handũ ũratanya. Wakorwo wĩna handũ ũratanya, Ũgeka ũkagũra atĩa? tũtirĩ na goro. Wĩta mũthuri tũrauma atĩa? Tũrauma o merĩ ta tũrĩa tũngĩ. Tũrĩa tũngĩ tũraumaga kĩ? Niĩ ndiũĩ. 250. Nĩ 250 kana nĩ merĩ? Nĩndamenyera kũ. Ĩĩ, ndũngĩmenya we wa karĩndĩ mũthingu wa Isiraeli. Rĩu rĩ, tũrauma ngwĩciria tũrauma o merĩ. Niĩ ndingĩtua atĩ ndiũĩ. Ũnjĩte Elizabeth. Elizabeth. No ngĩmenye. Maria nyina wa Yesu. Tũrauma merĩ. Tũrauma merĩ. Ĩĩ. Rĩu ũrona athuri mena mbia. Ona merĩ merĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Merĩ rĩ, he wiki nĩ ngiri. Ingĩtiga Ũgakĩhurũka Saturday. Nĩ ũndũ wa Sunday kanitha. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Sunday kanitha. Rĩu ũbatiĩ ũgakorwo na ngiri o wiki, o ngiri o wiki. Ũgakorwo Monday merĩ, Tuesday merĩ, Wednesday merĩ, Thursday merĩ. Na nĩ wega tondũ rĩrĩ, wameria kamwe rĩ, nĩ the whole day. Nĩ the whole 24 hours. 24 hours. You are safe for 24 hours. Thaa 24 ndũngĩ. Hai. No rĩera. Ah, ndagĩtarĩ e thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria ũcio uma studio etagwo ndagĩtarĩ Kamonde akoragia na athuri. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, by the way, mbere ya twatina ndagĩtarĩ nĩ wageithia nĩ Brandon Karanja. Nĩndageithĩka. Unajua Brandon Karanja abakorera kwa Brandon na events, eh? Yes. Aranjĩra mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ gũgakorwo na ĩtagwo Gũkorwo na atĩa? andũ. Kũrĩa Blue Springs rĩ, nĩ gũgakorwo na macakaya just one maithe wa Joeli Mucembe, just one ya kũharĩrĩria mathiko mbere ya mathiko kũndũ gwĩtagwo Mĩoro mũthenya wa Friday. Wanyita, eh? So kwĩna mũcemanio ũmwe tu mũthenya wa rũciũ Wednesday, yes, harĩa Blue Springs kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ, yes, na gũtirĩ na mũcemanio ũngĩ. Oh. So waga ũyũ wa rũciũ rĩ, ndũkahota gũthiĩ Nĩ ũmũthĩ. mũcemanio ũngĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ. It is only tomorrow. O tomorrow. Mũcemanio ũmwe tu na nĩ ũndũ wa arata a Joel Mucembe a Nairobi rĩ, Yes. rũciũ Wednesday mũcemanio ũmwe tu. Ũmwe tu. Ĩĩ, nĩguo ũgwĩkwo. Ehe. So mũndũ atũthikĩrĩria na nĩ Joel Mucembe na nĩwende kũnyitana na family ĩyo, Yes. rĩngĩ ndũngĩhota gũthiĩ Mĩoro Friday rĩ, rũciũ wĩna mweke ũcio na kuga kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ, na arata no marathiĩ na mbere na kũnyitĩra rĩrĩ family ĩyo ya Joel Mucembe. Nĩguo, nĩguo. Na tũgathiĩ na mbere na kũmahoera thayũ. Ehe. Wageithio nĩ Pastor Sir James. Nĩndageithĩka. Wageithio nĩ Ben Gĩthae mpendwa. Nĩndageithĩka. Ona Noa wa Kĩganda athikĩrĩirie rĩrĩ redio ya Rivaroli na nĩakena nĩ mataro macio wanengera athuri. Nona mau mau nĩ mataro niĩ no kinya njarĩrie athuri. Rĩu athuri harĩa marĩ rĩ, mũndũ no egwatirie. No egwatirie. Rĩu thaa ici ũmenye atĩrĩrĩ, tene tene nĩ marahenagio nĩ nyuire nĩgetha akunĩkwo. Rĩu thaa ici we no ehenie, just take it yourself, wĩmererie ũmenye mwĩ safe inyuerĩ, ũmeretie mwĩ safe inyuerĩ. No rĩu thĩna nĩ hĩndĩ irokire wahota kũmeria rĩnenehe rĩmwe, tondũ rĩu nĩ ithuĩ kĩrĩa, nĩ ithuĩ experiment, nĩ ithuĩ kĩrĩa litmus paper. Wahota kũmeria ũtuĩke mũhiki. No no ũmerie one nginya nĩ wanenehia gĩthũri. We Kamau ena gĩthũri kĩnene. Rute hips. Ng'ega no Ndagĩtarĩ mwega. Ndĩ mwega biũ. Mũndũ kuma studio anake mzae waku ararĩ flati thutha wa wiki igĩrĩ nĩambĩrĩria kũgĩa kĩrĩa. Waigua nĩ ambia gũcogothwo na nĩ mzae wayu. Karibu ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno. Twakena nĩ gũkuona, tũtiĩrĩgaine. Na ndakena mũno. Twamenya rĩu kuma thaa ici nginya thaa 6 rĩ, athuri nĩ magũthoma kanyamũ. Kabisa. Ngeithia Kabisa. mũthikĩria witũ. Okay, ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Caro wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na ndoka nĩgetha tũhote gwĩbundithia ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ tugaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũnene. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ona ũkorwo wĩna indo ciothe, ndũngĩkorwo na thayũ wa ngoro. Koguo karibuni sana, na ngũhope nĩ tũgũtwarana ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũico. Bas, mbere ya Karo atumenyithĩtie kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ rĩ, tũtikĩre mũthikĩria witũ no ndagĩka tũratara twaigua ikĩhanda thaa 7. Twĩna mũhotani wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 50,000 nĩ kũrĩa kware mbeca maisha. Nĩ twamba twanengana ciringi 10,000, ciathiĩ kũndũ gwĩtagwo harĩa Skuta Nyĩrĩ, ciathiĩ na mũhotani wĩtagwo Lucy Muthoni. No ũkorwo we nĩwe tũkwaria nawe gĩthaa-inĩ gĩa kĩndũ thaa thita na ndagĩka ta 50 ũguo, wĩ mũhotani wa ciringi 50,000. Ndũngĩrĩa mbeca ici ũngĩaga kũrika kware mbeca maisha. No kũrika kũu nĩguo ũgate tigiti waku, akĩrĩ ũndũ mũhũthũ mũno, mũthikĩrĩria. Ũroya thimũ yaku, ũgathiĩ harĩa ha kũhũra, ũkahihinya *272 *1 hash, *272 *1 hash, ũkarũmĩrĩra mĩtaratara, ũgathaka na ciringi 100 tu. Na ũririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria, ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Na gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Wĩtagwo kwa Rembesha Maisha. Ciringi 50,000 na Tuesday na heho ĩno, nĩ tũĩ no ikũringe booster, nĩ tũĩ no igũthakarĩrie mũtũrĩre. *272 *1 hash. Bas. Yes. Ndagĩtarĩ Karo, uma kũgĩũka gũkũ? Ndauma harĩa OTC. Kũhana atĩa mwena ũcio? Gũtirĩ na ũru, na nyuma wĩra. Uma wĩra, eh? Ĩĩ. Ndacoka ndaririkana kwĩna angĩ metereire kũnjigua, na ndauga onao no nginya hundumĩre othe. Very true. Yeah. Ũka tũthome kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ arũme. Toguo Kamonde auga, ũmũthĩ nĩ topic yao, na nĩ tondũ onao nĩ tũmendete mũno na nĩ twendaga maikare me healthy hingo ciothe, tondũ tugaga mũndũrũme nĩwe kĩongo. Very true. Rĩu angĩkorwo atarĩ na thayũ wa ngoro, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe matingĩkĩka. Very true. Na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũthoma maũndũ marĩa makoragwo magũmĩire athuri aitũ, na tũngĩhota atĩa kũmateithia nĩgetha macokerere ũgima wao mwega wa mwĩrĩ. Yeah. So tũkĩaria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, kana ũhoro wĩgiĩ reproductive system, Reproductive system. Yeah. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũgĩa ciana, ũhoro wĩgiĩ mĩrĩmĩre. Mĩrĩmĩre. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gũikara mũthuri ũcio e health, ona atekũhũthĩra ndawa, na ũrĩa angĩhota kũ maintain ũgima wake mwega wa mwĩrĩ. Tũtikuga nĩ mekũhũthĩra ndawa, ũguo Kamote auga, tondũ ndikuona harĩ igana nĩ igana mangĩtĩkĩra gũcihũthĩra. Onawe mwenyewe ndũngĩcihũthĩra. Ndingĩmeria niĩ. Ndingĩmeria. Thĩna rĩu ona ti ndawa, thĩna nĩ atĩ ona angĩ matingĩhũthĩra tondũ ona matirĩ na mahinya mau. Rĩu ũcio ona nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. No mende kũhũthĩra, No matirĩ no na hinya matirĩ na ũcio. hinya ũcio, na ti hinya wa kũgũra ndawa Matirĩ gĩa ĩyo. kũgirĩrĩria. Matirĩ na gĩa kũgirĩrĩria, nĩ tondũ kwĩna mathĩna. Haha nĩho ha mĩrĩmĩre rĩu. Haha nĩho ha mĩrĩmĩre, na nĩho njugaga nĩ ũhoro wĩgiĩ erection dysfunction, kana erectile dysfunction, kana thĩna wa low libido. Ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire arũme aingĩ, na mũndũrũme wothe kĩhumo gĩa kwaga mwana, tondũ ĩyo nĩyo topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, yambagĩrĩria na hau, tondũ gũtirĩ hingo ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mathĩna maya ma erectile dysfunction na ũhote kũgĩa na mwana. Very true. Nĩ tondũ kwa hingo kwagĩa na thĩna ũcio rĩ, kwĩna mathĩna marĩa makoragwo kuo ta ma premature ejaculation, kana ũhoro wa kũrĩkia narua rĩrĩa muonana na mwendwa waku. Na hingo ũrarĩkia narua, nĩ ũgũkora kwĩna thĩna wa gũkorwo ũrarekereria mbegũ nini, na mbegũ ici igakorwo itikinyĩte level ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtũma mũtumia agĩe nda. Very true. Tondũ wa mũndũrũme atarĩ na thĩna o wothe, kana rĩrĩa arĩkia gĩko kĩrĩa, agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta mbegũ 1.5 million. Rĩu cingĩkorwo ciĩ less than there, no ũkore kaingĩ mũtumia ũcio ndaroha nda. Ndangĩoha nda. Ndangĩoha nda. Na rĩu maũndũ ta mau mokaga na maũndũ ta ma erection dysfunction, kana hinya waku wa ũndũrũme gũthiĩ thĩ, kana ũgakoraga nĩ kũrokĩra, no ũgakora rĩngĩ thaa ingĩ nĩ kũrathiĩ gũgakua kwĩ wika, Very kana true. gũgathira kwĩ wika. Ĩyo nĩyo erection dysfunction. Dysfunction. Na nĩ harĩ low libido. Low libido. Yeah. Low libido nĩ gũkorwo ona gũkĩra kũu hanini kũu gũtirokĩra, gũkirĩte ki, tondũ andũ meciragia low libido na erectile dysfunction Nĩ nĩ ũndũ kĩndũ ũmwe. kĩmwe, no nĩ indo igĩrĩ tofauti. Na mathĩna maya kaingĩ maroka nĩ ũndũ wa mĩrĩre. Mĩrĩre. Mĩrĩre, tondũ athuri aitũ nĩ maregire kũrĩa wega, makĩrega kũrĩa matunda, makĩrega kũrĩa grains, makĩrega kũnyua maĩ, na kũrĩaga irio cina hinya, kũrĩaga balanced diet. Ngiuga ũhoro wa balanced diet, ndĩraria nginya ũhoro wĩgiĩ grains, ũhoro wĩgiĩ matunda, ũhoro wĩgiĩ indo cia protein, carbohydrate, irio ũrarĩa cira build mwĩrĩ waku. Na tũtigane na ũhoro wĩgiĩ fast food mũno. Reke tũrĩage once in a while, tondũ njugaga fast food ĩretwo fast food tondũ ũguo ĩretwo fast food noguo yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ yumaga yumaga na narua. Ihenya. Yeah. Rĩu koguo ũmenye mwĩrĩ waku gũtirĩ kĩndũ ũtigagia watigwo weyoera, weigĩra. Rĩu koguo nĩ athuri nĩ maregire kũrĩa wega, arabu magĩcoka rĩu kwĩna arĩa mambire rĩu kwĩingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ũgakoraga mũndũ nĩ aingĩririe njohi-inĩ, kũgucagia ũgucia wa thigara. Ũcio naguo nĩ ũhatagĩrĩria athuri aingĩ mũno mwena-inĩ wa mĩrĩmĩre. Ya, na mwena-inĩ wa kũgĩa ciana. Na ũhoro ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ masturbation. Masturbation. Ũgakoraga mũndũrũme nĩ aingĩrire masturbation-inĩ, arakwĩra, "Ni ndagĩtarĩ, nĩndaremirwo nĩ gũtiga, ngeretie ngaremwo, na ndĩna family, na ndambirie itarĩ family." Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire addicted. Ũgakoraga rĩngĩ nĩ akoretwo rĩngĩ akĩgĩa ciana, kana hagakinya handũ akaga nginya mwana. Na ũgakora kwĩna thĩna ũcio, tarĩu ũcio ndauga wa premature ejaculation, kana gũkorwo nĩ ara prolong handũ wa premature, rĩu agakorwo ara take long nginya mwenzake nĩ anogire. Anogire. Aroria rĩehera rĩ nake. Rĩu gũgakinya nĩ araremwo nĩ gũkinya kileleni, tondũ gũtirĩ mbegũ ĩrauma, araruta rĩera. Nona Very true. rĩu gũgakorwo na mathĩna mau makuanĩte ũguo. Apart from that, kwĩna infection. Infections nacio. Infection nacio nĩ igũmagĩra athuri, na rĩrĩa mũndũrũme anyitwo nĩ infection, nĩ ĩthiaga na ĩkaingĩra harĩa mbegũ-inĩ ciake, na harĩa mbegũ-inĩ nĩho sperms cituĩkaga manufactured. Rĩu koguo ciaingĩra harĩa mbegũ-inĩ, ũngĩaga kũ manage infection ĩno wega na ũrĩa kwagĩrĩire narua, nĩ ũgũkora mbegũ iria cikĩrwara, ũgakora mbegũ icio citirĩ na mĩtwe, citirĩ mĩting'oe, citirĩ in a good shape. Nĩ deformed. Yeah. Na ũgakora citirĩ na hinya. Koguo rĩrĩa cia watuĩka warekereria mbegũ ciaku cirauma, no gũtirĩ mbegũ ĩngĩ swim ĩkinyĩre itumbĩ, nyingĩ cirakuĩra ha hau. Bara-inĩ. Yeah. Na kwa bahati mbaya, ĩngĩkinya nĩ yagĩtuĩka nĩ yakinyĩra itumbĩ rĩa mũtumia na ya fertilize, no ũkore ũkĩgĩa mwana ũtarĩ sawa, mwana ũtarĩ na health njega, kana ihu rĩrĩa rĩage gũ survive, ũgakora mũtumia waku nĩ auma nda, no hingo ndũramenya nĩ thĩna waumire kũrĩ we. Yeah. Rĩenda rĩrĩ, nĩ twahutia maũndũ macio mothe, ũhoro wĩgiĩ low libido, erectile dysfunction, na twoka rĩu ha mĩrĩre. Reke twambe twĩre mũthikĩria witũ, kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ Karo no mũrie kũrĩa gwa 22989. Na nĩ wagethio sana nĩ Naomi wa Gathuitũ kuma Ng'arua Kĩnamba. Ndagĩrĩka. Arauga nĩ akwendete mũno. Thank you, thank you. Anakupenda sana. Asante. Kĩũria gĩaku mũthikĩrĩria twĩkĩre kũrĩa gwa 22989. Ũmũthĩ tũrathoma maũndũ megiĩ athuri. Korwo wĩ mũthuri, tũthĩna tũ tũrarĩrĩria no ũkorwo wĩ natuo, na no twende nginya ũkorwo ũkĩona kĩhonia. Na nĩkĩo thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Karo Mwangi. Ndagĩtarĩ, nĩ watathia maũndũ maigana ũna. Kĩhonia nĩ tũkuona? Kĩhonia gĩkuo, na apart from kĩhonia gĩtanoka, mathĩna nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũrũme age mwana. Nĩ maingĩ mũno, tondũ ta rĩu ona ũngĩkora mũndũ rĩngĩ ena thĩna wa cukari, ena thĩna wa pressure kana arthritis, mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩhatagĩrĩria nginya ona athuri, na to athuri, nginya atumia, no nĩ harĩa tũraria ũhoro wa athuri ũmũthĩ. Ũgakora mũthuri ũcio ndarĩ na hinya wa ũndũrũme, nĩ ũcokete thĩ, na nerves ciake nĩ ciaffectĩtwo. Koguo mũndũrũme ũcio nĩ egũkorwo na ihinda iritũ rĩa gũtuĩka nĩ arateithia mwenzake makagĩa mwana. Infections ici cia mũthuri rĩ, nĩ ta irĩkũ na irehagwo nĩ kĩ? Infection, hena UTI ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa ĩnyitaga nginya atumia. Oh, ona mũthuri nĩagĩaga. Ĩĩ. No nĩ njugaga nĩ wega mũno rĩrĩa wamenya nĩ waigua wĩna discomfort njĩra-inĩ yaku ya ũciari, ũkaigua mbegũ ciaku nĩ iratura, ndũga delay na ndũka assume, thiĩ ũrorwo narua na ũthondekwo, tondũ rĩrĩa athuri aingĩ maigua kaũndũ kau nĩ maciumaga, makaga gũ take serious. Rĩu ũgacoka ũgakora mũthuri ũrĩa nĩ ambia kũgĩa na thĩna nginya wa mĩthugumĩre, na thĩna ũyũ ũgũmagĩra sana sana arũme a kuma 25 years gũthiĩ nginya 55. Mageka atĩa? Magakorwo mena thĩna wa mathugumo. Ũkaigua mathugumo nĩ marehinga, bladder ndĩra empty, wathiĩ gũthuguma ũkaigua he kĩndũ gĩtigarĩte. Ũgacoka ũkona he amwe nginya monaga mathugumo mao mena zile iria semen kana thakame. Ũgacoka ũkaigua nĩ ũrahĩa, nĩ ũraturwo nginya nĩ waist yaku yothe, ona magũrũ. Thĩna ũcio nĩ ũgũtũma nginya ũturwo nĩ Magũrũ. kũgũrũ, gũkũ ciero-inĩ gũikũrũka, njohero na mũgongo. Na nĩ njĩraga andũ matige kũ assume rĩu hingo ĩyo waigua maũndũ mau ĩkoragwo yumĩte UTI ĩketwo prostatitis infection. Na prostatitis infection nĩ ĩgũtũma nginya ona mũtumia waku age mwana o rĩrĩa mũrenderea gũkoma nake kana kuonana nake, nĩ tondũ wa mbegũ iria ũraruta thĩinĩ waku nĩ ndwaru. Rĩu rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũtumia, nĩ cigũthiĩ na ciroruhie fallopian tube. Tube. Na tube iria ciambia kũroruha, ndagĩka ya mũico nĩ kũhingara ihingaraga. Rĩu ũgakora nĩ kwagĩa nginya na thĩna wa infertility kũrĩ we na kwĩ mũtumia waku, na mũtumia ndararĩ handũ. Ingĩthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ, ndĩ ta mũthuri na nduĩke nĩ ndatuĩka treated rĩngĩ infection ĩno, na mũtumia wakwa ndanatuĩka treated, kĩu nĩ kĩhonia kana no nginya tũthiĩ ithuerĩ? No nginya rĩu hingo ĩno gwakinya rĩu nĩ mwagĩkĩonana ihinda iraihu na mũtumia rĩ, no nginya onake arorwo, tondũ nĩ ũgũkorwo wĩra wa burĩ ya nĩ harehaga gathĩna. Nĩ harehaga gathĩna na ũgakora ĩ tondũ athuri aingĩ nĩ maregaga ũhoro wa gũthiĩ kũrorwo na nĩ metigagĩra. Ona mũthuri gũthiĩ kwĩra mama ndĩra tũgathimwo kidogo rĩ. Mũthuri nĩ kwĩyũmia, mũthuri nĩ kwĩyũmia. Kwĩyũmia kũu nĩguo kũratũma wone mĩciĩ mĩingĩ gũtirĩ na athuri, nĩ mathiagire atumia magatigwo, nĩ tondũ athuri nĩ maregaga kwĩyenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrega kwĩyenda. Rĩrĩa waigua kaũndũ, thiĩ ũrorwo. Enda Tondũ wandaliwe. kwa-assume kũu nĩguo kũratũma athuri aingĩ magakorwo nĩ maratũtiga, tũgatigwo tũtarĩ athuri, yeah. Kana ũkaheo tũtawa ũgatwarĩra mama. Ĩni, ũkauga reke thiĩ ngũre tũtawa. Ndaigua ũũ. Ndagĩtarĩ augire ũmerie. Ĩ ndagĩtarĩ wauga tũmerie. Ũkamwĩkĩrĩra cai-inĩ. Ũkamwĩkĩrĩra cai-inĩ. Mũtumia na ndũmenyerete kũinũka na soda, arigagwo rĩu mũthuri anduga na nĩwe wanjĩkĩrĩra. We nĩ ũtawa twa infection ĩkĩrire soda-inĩ. Ĩ. Na nĩ aramenya. Aingĩ kũrĩa direct nĩ gũkũgĩa cira. Aca, Ndagĩtarĩ, thikũ na ici- tũthiĩ na mbere. Thikũ ici athuri rĩ, athuri nĩ meyendete. Thikũ tũrĩ thikũ ici nĩ maraumĩra biũ na makeyaria. Na he kĩndũ kĩmwe njĩraga patient, atĩ kĩrĩa waria na ndagĩtarĩ waku nĩ confidential. Ona ũngĩũka hau na mũtumia waku ũrokĩte ira tũkaria nawe, na ndũrenda mũtumia waku amenye maũndũ marĩa tũronire, onake ndingĩreka amenye. Rĩu ĩkoragwo ĩ confidential, tondũ kwĩ mũthuri ũngĩ ũga ta ũmũthĩ akwĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda ũnjeke, okorwo ndirĩ na thĩna rũciũ ndehe mũtumia." Rĩu koguo tuoka haha na mũtumia, ona ndũkanetue hau nĩ ũrĩ wanyona na noguo ngwĩka, tondũ nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda gũtĩĩa kĩ ũrĩa twaririe nawe. Nĩ kĩrĩa- Yeah. ĩtagwo code of conduct ya marĩgĩtarĩ, eh? No rĩu rĩ, he ũngĩ nake ũngĩũka rĩngĩ na infection, akore nayo na infection ĩno nĩ ya kũgwatania, egũkwĩra, "Niĩ nĩ ngoka na bamĩrĩ yakwa, no nĩ ngakũhũrĩra na ngĩũka nĩ ngakwĩra ngĩũka, no ndoka ũgatũcokera ithimi rĩngĩ hingo ĩyo rĩu tũmenyeke ithuĩ tũrĩ arwa Tũrĩ tũrĩ arwaru." arwaru." Nĩkĩ aretha? Tiguo enaguo, nĩ thayũ aretha mũciĩ. Matigakinye mũciĩ mambi gũikanĩria Mĩario. mĩario. So ũrĩa wothe ũrarĩ na ndagĩtarĩ waku agĩ gũkorwo wĩ confidential. Rĩu koguo athuri thikũ ici nĩ mareyumĩria, na tondũ ona mathĩna maya ũraigua ma hinya, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũcio nĩ mũrimũ, no ta arthritis, no ta malaria. Koguo mũndũ ũcio ndaciarirwo ũguo, nĩ thĩna ũrokire. So rĩrĩa waumĩra na woka twaranĩria, twetha kĩhonia, twathima, tuona thĩna nĩ ũrĩkũ, ndũkaigue wĩna thĩna wĩitũrũre, tondũ ti mũrimũ, tondũ ti kĩrĩa, ti gũciarwo waciarirwo naguo, nĩ thĩna. Na Na nĩ mũrimũ ti mahĩtia. ũgũthondekwo. Ĩni, na nĩ ũgũthondekwo na wagĩre. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwena ũcio, mwena wĩgiĩ arũme matuĩkaga nginya depressed. Mũndũrũme akarĩraga hau mbere yaku ta maithori, ũkarigwo ũrĩa ũkũmwĩka, no kũrĩa mũciĩ mũtumia ndara understand nĩ mũrimũ enaguo. Nona rĩu mũthuri ũyũ agakorwo nginya ararĩ mũkeni, ararĩ mũndũ jovial, Esteem yake. Akambia kũhana nginya ta aranjia kwĩnjia isolate, akambi kwĩmena, kana ararĩ mũhoreri agatuĩka rĩu mũndũ wa haro, nĩ tondũ nĩenda nĩ arona ta gũtambũrwo. mũramũira na no nginya aiguĩke we nĩ mũthuri. Rĩu agatuĩka nginya mũndũ wa agatuĩka violent, na ndararĩ mũndũ wa haro, nĩ tondũ nĩ arenda mũgambo wake ũtigare gũtuĩka wĩ mũgambo. Yeah. Rĩu koguo arũme nĩ maumĩra na mathondekwo na mĩciĩ tũgeri kũmahe thayũ. Wona mũthuri waku tiguo akũhikiri. kana tiguo mwamenyanire, hena maũndũ marabibia, mũikarie thĩ mwarĩrie. Arabu tugaga he handũ hakinyaga tũgakorwo tũrĩ ogĩ gũkĩra athuri. Rĩu we wĩ mũtumia nĩ ũkũhota kũrehe mũthuri waku hakuhĩ na ũmwarĩrie na ũhote kũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthondekwo, nĩgetha angĩkorwo nĩ wendete kĩhiko gĩaku. Yeah. Na kũmuonia to nginya Na- ningĩ ĩni. ndakeyũragĩre hau, kũmũ understand. Kũmwelewa, ĩni. Na rĩu tondũ ti atĩ to nginya tondũ ona mũthuri ũyũ nĩwe ũratuĩka nĩ mũhatĩrĩru biũ, gũtirĩ ũcio nĩguo mũgambo wa mũthuri. Na rĩrĩa mũthuri aigua mwena ũcio gũtirĩ na mũgambo, onake ndakorwo na thayũ. Ta twĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ, ndĩna gathĩna rĩngĩ ka low libido kana ndĩna gathĩna ka erectile dysfunction, njagĩrĩirwo rĩngĩ ndĩna alternative ya kĩndũ ta irio ũguo ingĩrĩa ngorwo ngĩrũnga mathĩna macio? Rĩrĩa o thĩna ũcio waingĩra, rĩu gũkoragwo no nginya wambe ũthondekwo. O, no nginya ũthiĩ thibitarĩ, Ĩĩ, eh? no nginya ũthondekwo. No ko wa hingo ĩrĩa wambirie kũwĩigua nĩguo wambirie kũcenjia mĩrĩre yaku, nĩ ũngĩahotire gwĩthondeka narua, tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩ affectagwo nĩ hormones. Hena hormone cia arũme ithatũ, na ĩmwe nĩyo very important, ĩtagwo testosterone hormone. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga arũme aingĩ macokie macembe thito. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga arũme aingĩ mage ciana. Rĩu ĩngĩkorwo nĩ ndĩra function ũrĩa kwagĩrĩire, no nginya ũheo ndawa nĩgetha ĩcoke Ĩcoke. ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu ũcoke ũngaindwo ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, ũrĩa ũrĩrĩaga na ũrĩa ũrĩikaraga. Yeah. Hena ndawa ciho ihũthagĩrwo nĩ athuri manakinya kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, wacio atĩa? Okay, icio ũhoro wacio, as long as nĩ ũramenya nĩ thĩna wĩnaguo, nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũthiĩ ũthimwo thibitarĩ. Yeah. Etha the root ya ũndũ ũrĩa ũrakũgia. Tiga gwetha ta rĩu njuge ndĩna arthritis, ndathi ndagũra pain killer, thĩna ũrĩa wahorera. Gĩthaa kĩngĩ rĩ, ndawa ĩrĩa yathira mwĩrĩ no No ndĩturwo. ũgũcokererwo. Yeah. Rĩu njugaga nĩ wega gwetha kĩhumo kĩa thĩna waku, thondekwo kĩhumo gĩa thĩna waku, nĩgetha rũciũ rũngĩ rĩ, at least ũtĩ wone time ya kũhe mwĩrĩ break ya kũnyua ndawa. Very true. Yeah. Na thĩna ũyũ ti permanent, nĩ Ti ma? permanent. You just No need to see a mũndũrũme wothe doctor. egũkinyia 40 years Age. and above nĩ matubaga. Ah, 40 ti mĩnini. Nĩ mambagia gũtuba. 40? Na mambia gũtuba nĩ ũndũ wa homoni ĩrĩa njugire. No Testosterone. yeah, no kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ homoni ĩno no ũhote gũkoragwo ũkĩmĩ boost kana ũkĩmĩ maintain every year, ũgaikaraga ũkĩmĩroraga ũrĩa ĩhana, na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ũgũthondekwo thĩna wa low libido wĩkũgũtha mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ ũcoke ta kamwana atĩ for life. Exactly. Yeah. Nĩ kũritũhaga kidogo. Nĩ kũritũhaga, no kĩrĩa wĩkaga wĩikaraga ũkĩmaintainaga hormones ciaku. So ndũgakorwo Wĩ wĩ mũndũrũme. mũthuri wa mĩaka 50 na nywenda gũikara ta kamwana ga 20. Ga 20, ga 25 no hinya. No kĩrĩa kĩngĩgũtũma ũhote gũikara ũguo nĩ kũrora hormones icio ndauga ciaku, tondũ hormone iria nĩcio citũmaga nginya mathĩna mangĩ mambie kũingĩra ma mĩkiha. Ũgakora mĩkiha nĩ yagĩire gĩko, nĩ yaregerire, nĩ tondũ thakame ĩrĩa yagĩrĩirwo gũflow. Njugaga hinya wa ũndũrũme nĩ thakame, na rĩrĩa thakame yaga njĩra ya gũflow ũrĩa yagĩrĩire, mĩkiha ĩrĩa nĩ yambagia gũkundera. He kĩndũ gĩtagwo boyaroid, kĩndũ ta kĩu. Okay, ndigwĩciria nĩ gĩkũyũ andĩka ũru. Mtu anaweza he mũndũ woria atĩrĩrĩ, is it normal for a man not to be able to perform? No, not normal. Atakĩrĩ guo ũmbĩtwo. Mũndũrũme ũmbĩtwo na kuona na gwĩciria, na nĩho njugaga ona ũngĩgakinya handũ wĩigue kwĩna gũtirĩ na erection ĩrĩa ya rũcinĩ ĩngĩ makoragwo nayo yũkaga thaa 10, thaa 9 hau ũguo, etha ndagĩtarĩ. O Tondũ wokĩra ti normal. rũcinĩ wakora. Ĩĩ, rĩrĩa ũgakora nĩ ĩrarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, ndũkarĩe marĩgũ, wagĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ narua mũno. Nĩ mũndũrũme wothe Tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na normal. experience ĩyo? Yes. Yes. Nginya na mĩaka 60? Ĩni nĩ normal. Nduonaga ona kahĩĩ kana gaku wagaciara ge kahĩĩ ge ũrakaruta nabĩ na nĩ kana kanini, ũkoraga bendera ĩcucĩtwo. So ĩyo nĩ kĩrĩa ĩtagwo follicle stimulating. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga arũme aingĩ makorwo mahana ũguo. Wakĩra rũcinĩ wĩ ta mũndũrũme, Ĩni. wakora. Wakora. Mũthuri mokĩra marĩ erĩ. Mũthuri mokĩra marĩ erĩ. We na master. Ĩĩ, we na master. Ona master nĩ okĩra mbere yaku. Akorwo aretia kĩndũ angĩrĩa. Yahutire nawe ũgĩkoma eteire ũnjĩre mathaa ma wĩra nĩ makinyu. Ndagĩtarĩ no tũhe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ watũthikĩrĩria ngari-inĩ kamũira umĩte ngari rĩ nĩ njũĩ hena athuri makĩenda kwaria na Eh, master nĩ okĩra mbere. Ũkĩria. Oyona ũkaigua nĩ aiguire thaa 8. Kaigua thaa 8. Agakũringaringaga. Kĩra ũhe irio. Kĩndũ ingĩkĩra nda. Arũa namba yaku ndagĩtarĩ. Okay, ũngĩenda kwaria na niĩ, namba yakwa nĩ 0705 550 561, 0705 550 561. Na kũrĩa ũngĩnyona o mũthenya nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩa taũni kana kũrĩa mwena wa Thĩka, na no tũkoragwo tũgĩcerera aikari a kũndũ na kũndũ nĩ ũndũ wa arĩa matangĩgũtũkinyĩra kũrĩa tũrĩ. Ta ũmũthĩ twĩ Rĩmuru na twĩ Gĩtengera na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũngĩenda kũmenya kũrĩa ũngĩtũkora hakuhĩ nawe, ndakwĩra namba yakwa nĩyo ĩyo, 0705 550 561. Na tũthondekaga mĩrimũ ya aina yothe to ĩyo twarĩrĩria. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na gathĩna kau no atwarĩrie. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ena mĩaka 26, has never been involved, na ndarĩ akorwo mwĩrĩ wake ndũrĩ weka atĩ. Ndarĩ. Ndarĩ arũma kĩndũ. Ena mĩaka igana? 26. Mũndũrũme? Nĩ mũndũrũme. His bendera has never stood. In short nĩ virgin. Ĩĩ. Oh, no ti kwenda, tiwe kwĩyendera. Ndarĩ bendera yake ndĩrĩ ahota gũkorwo ĩna ũhoti wa kũrũgama na mĩaka yake 26. Yani iguaga nĩ irũgamaga. Okay, ĩyo ti normal. Ti normal. Ĩyo ti normal, nĩ agĩrĩirwo gũka nĩgetha tũmũrore. Ti normal. Yeah. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, can undescended testicle cause infertility and can it be treated at the age of 27 years, and also the cost of treatment? Yeah, it can be treated. What is that? But the cost of treatment ĩdipendaga. Nĩ dipendaga na ũrĩa gĩthimi gĩkũ gĩkũruta results So ihana. Undescended, Undescended nĩ ĩramaanisha nĩ kĩrĩa ciake, nĩ testis ciake hena tarĩu he mũndũ ũngĩ ũka akwĩre atĩrĩrĩ, niĩ thiaga ngahutia ngakora yakwa ĩmwe nĩ yorire, ndaikaikara ĩgacoka. Ũngĩ agoka agakwĩra hena rĩngĩ nĩ ndathĩnjĩtwo na ndathĩnjwo kwĩna testis ĩmwe ĩtacokire. Rĩu ũkona maũndũ ta mau. Mũndũ ta rĩu ĩngĩkorwo ĩ health, njuka ĩngĩkorwo ĩ health na ĩkorwo nĩ ĩra manufacture sperms cia kũigana na ci sawa, no ũhote kũgĩa mwana. No nĩgetha tũgũ clarify ũhoro ũcio no nginya wambe Thibitarĩ. ũtũcerere. Yes. Yeah. Nĩguo mũndũ arorwo. Nĩgetha mũndũ arorwo. Can one treat pus cells in urine? Yeah. Aha. Yeah, Pus treatable. cells in urine nĩ kuga atĩa? Nĩ mathugumo. Hingo rĩu wathima mathugumo rĩ, kana mũndũ ũyũ oke na thĩna ta ũyũ ngugaga rĩ, kaingĩ nĩ ũkoraga mathugumo mau mena pus, mena pus thĩinĩ wamo, na nĩ treatable, although nĩ very stubborn, but you have to be patient. Hena ciũria nyingĩ mũno iroka haha cia masturbation, na no nyende warie na boy child ũhoro wĩgiĩ masturbation nĩguo amĩeherere, tondũ clearly hena ũgwati ĩramũrehera. Yeah, masturbation nĩ ndĩmaragĩria mũno tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ciana haswa ci cukuru, na nĩ njĩraga ona aciari, reke tũ participate part imwe ta icio. Rĩrĩa ũramenya wĩna mwana mũnene, teenager, geria kwarĩria mwanake waku, ona wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. No menya no ũkorwo wĩ single mother, wĩtigĩre kwaria na mũrũguo atĩ tondũ we ti mũthuri. Thikũ ici nĩ tũrarĩria ciana cia mĩthemba o yothe. Muonithie nĩ ũru na ũmũhe kĩrĩa disadvantage na advantage ciake, tondũ rĩrĩa ingĩra harĩa Google ũhoro wĩgiĩ masturbation, Ũkũmuonia hatirĩ na any side effect na ndũrĩ na mathara o mothe. No ũma nĩ atĩ itakuja kũmũgharimu baadaye. Baadaye. Tondũ ndũnjugaga hingo ciothe gũtirĩ hingo ũngĩgerekania guoko gwaku na njĩra ya mũtumia. Very true. Nĩ ũgũkorwo ũkĩũraga nerves, nĩ ũgũkorwo ũkĩweaken mĩkiha na mbegũ ciaku nĩ igũkorwo cigĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu koguo hena ũgwati baadaye. Na nĩ ũgũkora ta rĩu hingo ĩrĩa wambĩrĩria relationship nĩ wakora wĩna mathĩna acio nĩo twĩtaga aingĩ ao nĩ a one minute man ama 2 minutes. Mũndũ ũyũ agakorwo ena nginya akambi kwĩmena we mwenyewe. No rĩu igua angĩ magĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, ithuĩ tũtieragwo nĩ ũru, tũtioĩ nĩ ũru." Angĩ mara learn from other nini colleagues kana student wenzao. Rĩu koguo rĩrĩa ũrangaidi mwana waku, mũgaidi no muonithi mawega na maũru ma kũ-involve na masturbation. Yeah, ma kũ-involve na masturbation, nĩ tondũ nĩ ĩroka kũrehere arũme aingĩ mũno mũno. Na ndakwĩra nginya andũ me kĩhiko-inĩ, mũndũ agakwĩra, "Niĩ nyumaga gwakwa, ndakinya obici, ũcio nĩguo ũndũ wa mbere nyambaga gwĩka." Nĩ wamũingĩrire. Na njugaga gũtirĩ ndawa ya gũtũma ũtige masturbation. Ndawa nĩwe mwenyewe, tondũ nĩ psychology. Na andũ maroria atĩrĩrĩ, na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa next time nĩ twaria ũhoro wa master. So maroria, chakula gani unaweza kula master awe chonjo kila wakati? Okay, irio ciĩkuo. Ndoria, mũndũ woria. Nĩ ũndũ arĩ thaa 6. Ona gĩtawa tarbora akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũrũme no mwagĩrĩirwo nĩ kumĩria mbere cigana? Okay, hau haringana na hormones ciaku. Okay. No njugaga mũndũrũme nomo atarĩ na thĩna o wothe ndagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ wa ndagĩka 5 gũthiĩ na mbere nginya ona ithaa. 5 nĩ njiganu. 5 athiĩte nini mũno, 5. We no igua nginya kwĩna ũtaranina ndagĩka, yeah, na ndagĩka 2. Rĩu ũthiĩte thĩ mũno, scientifically nĩ ndagĩka 5, 7 gũthiĩ na igũrũ. Thuri thai. Rĩu koguo Michael. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkinyagia ndagĩka icio, ũmenye hena gathĩna wĩnako. Na angĩkorwo ũthiaga mbere ĩmwe wamĩrĩkia, ũndũ ũcio ũkawĩciria rĩngĩ rũciũ kana next week kana next month, wĩna gathĩna. Ona he mũndũ ndona ũrĩtie kĩũria ta kĩu. Ĩĩ, tondũ ndwagĩrĩirwo kũrĩkia mbere ya mbere ũnine ndagĩka ingĩ makĩria ma 15 mwĩrĩ waku ũtarĩ ũracoka. Yeah, koguo kau nĩ gathĩna. Mũthuri angĩrĩa wega no akeithie. Biũ. No akeithie, egũkeithia. Ndagĩtarĩ, ndona namba yaku. Rĩu rĩ, okay, nĩ ũndũ wa arũme arĩa ngugĩte, angĩkorwo nĩ ũraigua gathĩna kau gagĩũka na gatirĩ karagũkinyĩra na hatirĩ handũ ũraturwo, nĩ hena ndawa tũkoragwo tũkĩmahe, tũmaheaga ya kũ maintain hormones icio. No angĩkorwo thĩna ũcio nĩ ũkũingĩrĩte, no nginya ũke nĩgetha tũgũthime. Very good. So ũngĩenda kũmenya makĩria kana ũngĩenda ndawa ĩyo kana ũngĩenda kũmenya kũrĩa tũrĩ, namba itũ ndauga nĩ 0705 550 561, 0705 550 561. Mathaa ũramenyithia Noro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte, Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre kĩo mĩhang'o-inĩ ya mathomo nĩguo gũthondeka mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Mũmbunge wa Yala David Ole Sankok oigĩte ũtonga wa mĩgũnda ĩrĩa ciana ciagayagĩrwo nĩ aciari rĩu nĩ wathirire. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũngua. Mũmbunge wa Yara David Ole Sankoku nĩ orĩtie arutwo a thukuru wa sekondarĩ wa Engarenyirũ metĩkĩre gũthiĩ na mbere kũhiũkia mathomo na njĩra nene, akiuga ũrĩa kũhana ti ũrĩa kwarĩ hau kabere rĩrĩa aciari makoragwo na mĩgũnda mĩnene ĩrĩa marĩmaga na ĩkamarehera mbeca nyingĩ, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ mathomo maratũma mũndũ ateithĩke. Maisha siku hizi bila masomo hakuna maneno ingine, maisha yako inaenda kombo. Kwa nini? Baba yako alikuwa na ng'ombe mingi kwa sababu shamba ilikuwa eka 300. Baba yako alikuwa mkulima hodari kwa sababu shamba yake ilikuwa eka 100. Saa hizi tukigawa mashamba, ukipata nusu eka ama eka 2, ile ngano utapanda wapi? Ile ng'ombe mingi utaweka wapi? Lakini ukiwa na hii, hata ukienda Tanzania, hata ukienda Europe, bado wewe unaheshimika. Kuna wakati ambao kulikuwa na vita nchi ya Kenya na watu wakanyang'anywa mpaka mashamba. Kwa hivyo hata shamba sio muhimu kuliko ile mali umeweka kwa akili. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa thukuru ũyũ gũkũngũĩra ũhotani wa mathako ma nyĩmbo marĩa mekĩirwo mwena wa Naikuru, Sankoku ũrĩa no memba wa bodi ya thukuru ũyũ nĩaugĩte nĩakenete kuona mahotire nyĩmbo ciao iria mainĩte na rũthiomi rũtarĩ rwao, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitithania Akenya. Lakini kwa sababu ya nyinyi, hata bila mtu kutoka Boran, bila mtu kutoka Giriama, wa Giriama wakiona hii wimbo wenyu wanajua wako na ndugu zao huku Narok, wanajua wako na makazini yao. Mwalimu munene wa thukuru ũyũ Sera Kuruo nĩaugĩte nĩegũtigĩrĩra thukuru ũyũ ũrĩa oire ũrĩ na arutwo anini nĩwathiĩ na mbere gwĩka wega mathomo-inĩ na maũndũ mangĩ. Hii shule tulifanya mtihani wa KCSE 2023 mara ya kwanza na tukafanya vyema. Wanafunzi 12 kati ya 30 walienda university. Mean score ilikuwa 6.1. Mwaka uliofuata fanya mwaka jana 2024 na tukapata 6.8 na wanafunzi 17 kati ya 30 pia wakaenda university. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũikare oro kũu Kabi-inĩ kũrĩa arutwo matanyihĩire 300 arĩa nĩ hamwe na arĩa makoragwo na mawathe mwena wa Olo Idilai Kajiado ya gatagatĩ nĩ matugĩtwo na mĩithikiri ya kũmahotithia gũthiĩ mathukuru-inĩ. Ũteithio ũcio ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega nĩguo kũhũmũra arutwo acio arĩa aingĩ ao mohaga thabarĩ ya makĩria ma kilomita 15 oro mũthenya gũthiĩ thukuru, na aciari nĩ matũgĩrĩte ũteithio ũcio makiuga ciana ciao ona nĩ ikũhota kwandĩkithia moimĩrĩra mega harĩ mathomo ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Arutwo 300 na kũrĩa 210 ao marĩ na mawathe kuma thukuru-inĩ 10 mwena wa Orerai Kajiado ya gatagatĩ nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa baithikiri na iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria harĩ kũhũthia mĩthiĩre yao thukuru-inĩ na oho kwarahũra mathomo kũrĩ arutwo aya. Kuna mtoto ambaye anatembea kilomita kama 7 kufika shuleni ili hali ako na ulemavu, so unapata kwake ni shida. So Buffalo Bicycle kuja on board tusaidia, ni tusaidia ile tuhakishe mobility ya wale watoto kutoka nyumbani kufika shuleni wameweza kusaidika. Hii baiskeli sio ya mzazi na sio ya mtu mwingine. Hii baiskeli imeletwa kusaidia yule mtoto. Nĩ ũteithio ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra arutwo aya matiracererwo gũkinya thukuru-inĩ, kuona amwe ao matumaga thabarĩ ĩtanyihĩire ya kilomita 15. Baiskeli hizi ni za kuwasaidia wanafunzi ili waweze kufika shuleni bila kuchelewa, na tunawapatia ile support ambayo inafaa kupitia kwa mechanics wale ambao tumeweza kutrain hii area. This will improve the social cycles of these learners with disabilities. It will also boost their morale in terms of coming to school early, in terms of also felt that they have been recognized by the society. Ona aciari mwena ũyũ magĩtũgĩria itacũkia rĩrĩ makiuga rĩu nĩmekũgĩa na ũgarũrũku wa mathomo ma ciana ciao. Mtoto wangu atakuwa akisoma vizuri na ataperform vizuri, ndio ataenda shule mapema, alafu apate nafasi ya kuingia preps mapema. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya gatagatĩ ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro. Inooro. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi, ũkũhũndũka. Nĩ kuma kũrĩa gĩthembe. Ĩĩ, na gĩthembe no kwega. Nĩguo. Ĩĩ, na athuri marĩ kuo agĩtĩo magĩkũgeithĩtie. Ĩĩ, ta mũthuri ũgwĩtwo Obedi Karũga Mũbea. Na mũthuri ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Comba. Athuri acio nĩ a mbarĩ ya Mwati. Nĩguo. Manjĩra nakinya mũthuri ũcio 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 ũgwĩtwo Benjamin. Ĩĩ. Ndĩkĩmũhe ciake. Rĩu nake ithe wa Njeri ũgwĩtwo Peter Mũtũra-rĩ, kũrĩa Mĩiri-rĩ, Gatũndũ ya rũgongo-rĩ, nĩendete Gĩkũyũ mũno na ona nĩ mũgongoni. Rĩu nake rĩ, ndũreke amũkĩre ngeithi icio. Ĩĩ, arĩ hau. Nĩageithĩke mũthee ũcio. Ĩĩ. Oneho. Rĩu kũrĩ ndigĩrĩri rĩ, ĩrarĩ rĩ, aya nĩo maharagĩria kĩambi kĩogotho, nĩo maharagĩria ihĩĩ ikũrua. Ĩndi. Na no maharagĩrĩria akorwo nĩ me mũhĩrĩga-inĩ marĩ athuri a kĩambi kĩogotho ta atano rĩ, mĩhaka ya ndĩa cia mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩrĩanagĩra na ĩrĩa ĩtarĩanagĩra. Nĩo meka makinya nĩ hĩndĩ ya kũmenyithia nyũmba yao magongona ma nduithanio. Magongona ma nduithanio nĩ nyũmba ĩngĩ nĩ mĩhĩrĩga nĩ mbarĩ ĩngĩ yanenehire mũno. Nĩguo. Yatuithanagio ngotho no yamenyaga nĩgetha ĩre athuri a matathi nĩgetha moke mahũranie rĩu nyũmba ĩrĩa ĩthereme kibia mũkibiake neno gĩkibiake. Rĩu kĩambi kĩogotho rĩ, tũratikinyire ira tũrakiuga ũhoro wa ũrĩa makorwo makĩmenya ũhoro wa marua na magongona maitũ ma Gĩkũyũ. Nĩguo. Na kũrangĩra andũ arĩa mararutania ciana citũ nyĩmbo citũ, thimo citũ, ona mĩthako itũ. Nĩguo. Arĩa marangagĩra maũndũ maya mothe tondũ ti akũrũ na ti anini. Nĩ tũrona mwarimũ wa mĩthako cukuru rĩ, ndakoragwo e mũthuri mũno. Na ndakoragwo e mũnini mũno. Akĩrĩ mwanake, no nĩ mũndũ ũhĩgĩire mathako. Ĩ tiwe game master. Rĩu ũthamaki wa arũme rĩ, nĩo marangagĩra tondũ hau nĩho gatagatĩ ka kĩambi kĩa ũgotho. Ũgotho nĩ kuga thiri na mũbango na mũtaratara wa mũgĩkũyũ o ũrĩa arathiĩ na mbere. Thingira wa mbere wa thuri wambagĩrĩria ha ngotho. Nĩguo. Na rĩu ngotho nĩ kuga thiri kana mũtaratara wa rũrĩrĩ rwitũ. Kwa mũhano nĩ kũrĩ ũrangĩri wa rũrĩrĩ rwitũ ũkĩrainio. Ta rĩu nĩ kũrĩ ũrangĩri wa mĩciĩ. Ũrangĩri wa mũciĩ rĩ, nĩ ngotho yamenyaga. Na nĩo mabundithanagia kĩrĩra kĩa ũrangĩri wa mĩciĩ. Nĩguo. Na ngeri haha kĩrigwo akĩrigwo ikĩario. Nĩguo ni. Tondũ ũrangĩri wa mĩciĩ ti kũrũgama hau na itimũ. Akĩrĩ nĩguo. Atĩ na thimbu. Nĩ kũmenya nĩ kũrĩ thũ ĩngĩũke kũninĩre mahiũ. Kana yũke kũninĩre ciana. Kana yũke ĩkue akaku kana ĩmanine. Ũrangĩri nĩ kuga we nĩ ũrĩmenyaga maũndũ maku marathiĩ na atĩa na mbere gwaku. Tondũ okorwo nĩ ta ndwari, ndũngĩmĩhũra na thimbu. Akorwo nĩ gĩkuũ ndũngĩkĩhũra na thimbu. Akorwo nĩ mũgũrũko kana iũndũ ciakora ciana mũritĩrĩro, ndũngĩũhũra na rũhiũ kana thimbu. Ũguo ũrangĩri nĩ thiri ya kuga nĩ mũndũ wahota kũmenya kũrangĩra mũciĩ. Nĩ kwarĩ ũrangĩri wa aka. Ũrangĩri wa aka nĩ kuga aka nĩ magĩa na cioho cia gũikara mĩciĩ. Ũũ nĩ kuga ti ta rĩu ũguo ona Gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu ahika mũgeka ũhiki kana o kĩũndũ atĩ nĩ mũikarania. Nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩrĩa ngotho yagathĩkanagia mũirĩtu ahika mũciĩ nĩgetha akĩmenyeke rĩu ũyũ gũkũ ndageka atĩa. Na angĩkaima harĩ kĩrĩra gĩa kũmũtuithania kiumia gĩthiĩ kuo akĩhika, no maciara ndekua. Nĩ kwarĩ kĩrĩra gĩa kũmuoha na kũmuohora mũciĩ. Ũũ wothe wakoragwo o ũrĩ o ũgotho. Nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa ũrangĩri wa ng'ũndũ. Nĩguo. Atĩ nĩ ũramenya gĩthaka gĩaku kĩa maithe kĩha, gĩkĩ gĩkĩha, atĩ ona mũngĩkua inyuothe ĩta mũrogwo kana mũtino wa mũrimũ, ciana no nginya Makamĩa gĩthaka kĩao tondũ nĩ kĩgathĩkanie na ngotho ya ũrangĩri tondũ nĩ kĩa mũciĩ. Nĩ kwarĩ ũrangĩri wa ciana. Ciana gĩkũyũ-inĩ itihanaga toou. Acha. Atĩ mwana aciarwo akarekia atĩ thukuru na kũrĩa kũngĩ nĩ arangirithagio nĩ ithe magongona-inĩ ma gĩgwitũ, atĩ mwana ũcio e matha-inĩ kana e kũrĩa kwa Njaruo kana e kũrĩa kwa Baruya, o kũrĩa arĩ bũrũri-inĩ mwana ũyũ. Ũcio ena ũrangĩri wa atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩciria kũmwananga kana kũmwagĩra gĩtĩo. Ũrangĩri mũingĩ na mũno mũno wa maũndũ ta wa tonyi na wa agongoni, atĩ mũgongoni witũ egũtũra na ũgongoni wake na angĩhana ta akũra nĩekũhota kũnengerana ũgongoni ũcio harĩ kamwana karĩa kanini nĩgetha karangĩre ũndũ ũrĩkũ. Nĩguo. Nake akorwo na mũkana ciana. Ũyũ nĩ ũrangĩri. Akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Mũthamaki wa ndamathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo. Johana nĩonirio wega e thĩinĩ wa roho, akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria. Erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra. Ndarora na maitho ngona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu. Ĩndĩ we kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma, menya mũtigathanganie, mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ, akĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ, no ta ibu cia arĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Nyamũ ĩyo nĩ gathana thĩ, menithia andũ ũhoro wa ma, ĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane Mwathani. Rutane ũrutani. Ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa akuũ ũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ na amwe makĩta Ngai ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio. Ũgaitĩka thĩ ũtonye andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana akaruma mũciari mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana mwana akoraga mũciari ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩikarũra biũ ona gũkĩra nyongo nĩmakarega ũndũire ona marege ũngai gũkahana ta Sondomu mehia ma mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio. Makagarũrũka mahakemeya maguta matikera andũ merire makamenya ũhoro wa ma no matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa ritho gatũrũme aguranĩrio ĩndĩ ĩyo ĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu. Rwĩmbo rũrũ nĩruo latest rũinĩtwo nĩ Samirongo rwĩtagwo Ũthamaki wa Ndamathia. In fact rwĩmbo rũrũ rwĩna mũthenya ũmwe peke yake na ũngĩenda kũruona no ũruone mwena wa YouTube twakwĩra wĩtagwo Ũthamaki wa Ndamathia mũini Sami Irongo one day ago. In fact rwĩmbo rũrũ number 24 on charts for trending music. Thaa thita mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 23 twaige thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha gĩthaa-inĩ gĩa gũthĩrĩrĩka gĩthaa-inĩ gĩa gũthũkũma na haha nĩho tũkũragia good afternoon tũkamenya we kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa na ũracimatha wa matha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione Acio reke irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Thoko itiganĩte kũna kũndũ, thoko ya Wangige, Gacie thoko-inĩ, Dagoretti thoko-inĩ, Rwaka thoko-inĩ, Gĩthurai thoko-inĩ, Kayore thoko-inĩ, Umoja Wana Market, Uhuru Market, Kariobangi North Market, Kenyatta Market, Gĩkomba na Mũthurwa, kũndũ gwĩtagwo Karioko thoko-inĩ, kũu guothe mwena wa Thika Thika kũta Kĩgonga Kĩganjo na Makongeni namna gani wathiĩ Kagio kũu nĩ Kirinyaga County kũu guothe nginya kũrũta Mwea kũhana atĩa mwena ũcio kũrĩa Mũtithi arĩmi a mũcere marauga atĩa ingĩra Rware kũu nĩ Nyeri County, Nyeri stage ya kĩanda, stage ya rũgongo, stage ya gatagatĩ harĩa Gakere Road, thoko njerũ, thoko ngũrũ, kũu guothe kũhana atĩa no mũrathogora. Asante, asante sana. Karatina thoko-inĩ harĩa reri-inĩ kũu gwĩ thayũ. Thoko ya Karatina by the way ĩkoragwo haha Mathai mwena wa na thutha. Mathai supermarket. Karatina nĩ kũrĩ Mathai supermarket ĩrigainie na uchumi. Haha mbere nĩho hendagio gakũrwe keho gecama mũno. Ndirĩaga. Ndirĩaga ngũrwe. Ona nĩ gĩcama Mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ harĩ kĩrabu gĩtagwo Starbucks. Yes. Starbucks. Kĩndũ ũngĩrigĩrĩrwo we location. We wakarĩndĩ location woyaga na irabu. Ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maitho ngona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu. Bacon ciaku nĩ kĩrabu. Mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwothamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩiguei mwĩ mbara-inĩ no ta ibu cia arĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Ndũngĩheana ruti yaku ma nginya Thika ũtonete irabu mũgwanja wakinya hau ndũgũkĩona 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 kĩrĩa kĩharĩa ũguo Blue Springs hau ũguo gĩtagwo atĩa? Quiver. Igwe. Quiver. Hau Blue Springs na Blue Springs ena Jabo ena Quiver ena Homeland ciendakwetea nĩ Ciumanĩte irabu thutha. irumanĩrĩire ũguo. Onehe, ũcio nginya ũrĩa ibangĩte raini. Ah, tũthiĩ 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 Northern Bypass. Northern Bypass nĩ ĩno ya Rwaka? Ĩrĩa tuge kuma harĩa Gĩthũrai 45. Reke ngute na gũkũ Rwaka. Wĩ haha stage ĩno ya haha nyama rĩ mwena ũyũ ũngĩ atikie na Lions Club harĩa mbere rĩ. Yes. Tũthiĩ tũthiĩ wakarĩndĩ. Ndũkanjoe. No ta ibu cia arĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Ndũroywo ndũroywo gĩtawe maũndũ-inĩ make. Gĩtaũ ndũkarekondi nyamũ ĩyo reke no ĩthiĩ rĩmwe tu sawa. Twĩ Rwaka. So ndakwĩra wĩ Rwaka roundabout harĩa rĩ haha nĩ ha nyama hatikĩ na kĩrabu gĩtagwo Lions hau waikũrũka harĩa mbere rĩ hau nĩ akona Two Rivers. Mwena ũyũ ũngĩ hena kĩrabu gĩtagwo XO na kĩngĩ gĩtagwo 69 inyitanĩte haha kwa haha ciĩ bumper to bumper. Atĩ no ũingĩ no ume gĩkĩ wanya wakũnyota ũkaingĩra gĩkĩ. Tũikũrũke. Wathia thia rĩ ũcio we Kiambu Road hĩtũka Kiambu Road hau nĩho ũgũthiĩ ũkorane na Habanos ũkorane na No kĩrabu. nĩ kĩrabu gĩtagwo Habanos hau nĩ ũkorana na Bar Next Door icio ciothe inyitanĩte haha kwa haha. No ciũĩ nene. Ũciũĩ nginya ene cio. Ũcio we waringa roundabout ya Windsor. Waringa roundabout ya Windsor rĩ ndũgĩthiĩ tiguo na bypass ũgũkora Ashaki mwena ũyũ. Ashaki, ehe. Ashaki ya Ruiru Emina ya Thome hau hangĩ nĩ Tukasa Tukasa nakĩo no kĩrabu kĩ hau kidogo hau hangĩ ndũkĩre rĩu harĩa ha Maina Kei nĩ ũndũ wa nyama ona hau hatikĩrĩ ona kĩrabu. Ona tukasa ũtananyua no wambe wĩingĩre tamus ũrĩe kagũkũ ũhote ĩhote gũthĩa nyama. Ehe, tũthiĩ na mbere. Nĩ tuma kĩrabu coka o harĩa tũkwambĩtie wakarĩndĩ ũnjĩre wĩ kanitha cigana rĩu gũkinya haha twakinya harĩa rĩu twambie harĩa ũguo wonire kĩrabu kĩa mbere rĩu ũnjĩre nginya haha rĩu twakinya ici rĩ haha haha tamuzi rĩ haha tukasa rĩ kanitha iria ũĩ ciĩ hau nginya yanyu gathoreki ndũĩ harĩa ya Rwaka kũrĩa ũngĩtwara matega kwatatwara ira nawe gũkinyia gũnjei. Ngwĩre Ngai ũcimenyaga nene cio rĩu ciothe no uge nginya mwene. Ũnjei gũtikĩrĩ gwa kerũ. Inyuĩ njamba Cia wĩtĩkio mũigue Ndĩrakĩũria gĩkĩ. Aca nĩ ndaigania nĩ njĩtĩkĩrĩte. Aya. Thikĩrĩria mwathani agocwo. Aya tũmũkumia Yesu Kristo. Amen. Amba ũguthũkie rĩrĩ. Mahojaji wa matumaini. Yesu iwanje. Ũrenda kũguthũkia kĩ? Ngwenda tũguthũkie kũrĩa gwa kĩrĩa. Kwa Rembeca. Kwa Rembeca. Tũgĩtigĩtie ndagĩka ta 20 ũguo. Nĩgetha tugĩre mũhotani. Ũkwenda twĩke atĩa? Ndĩratĩrĩrĩ ithaa-inĩ rĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnengerana 50,000 no nderwo handũ ha kũnengera mũndũ ũmwe 50,000 rĩ tũnengere andũ atano 10,000 10 10 wanyita tũcigayanie andũ acio atano mũteithie na ciake 10 10 10 10 10 10 10 na ihenya tũtigĩtie ndagĩka ta 20 ũguo gĩthaa-inĩ gĩkĩ. Yes. Okay. Na no kũrĩa kwa thimũ-inĩ ũhũre namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. O ũguo tu. Ũrũmĩrĩre mĩtaratara na gĩthi gĩkĩ gĩtirarenga ona ciringi ona ĩmwe ya credit yaku. Wahihinya ũguo star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara ũhũthĩre ũrĩa wothe ũkwĩrwo ũkĩririkana gĩthi no gĩkuĩre meciria nayo Rembeca Maisha nĩ hetũkie nĩ gathurumwo nĩ BCLB license number 199 na gĩtigwo tondũ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Bas. Thaka tu rita rĩmwe wahota gũkorwo nĩwe mũhotani. Tũrenda andũ atano a ciringi 10,000 10 10 10 tũtigĩtie ndagĩka 20 peke yake. Karombotore rĩ. Karombotore nĩ Karombotore nĩ nĩ ũyũ ũroraga andũ kũrĩa Kenyatta. Mũndũ onia gũtuĩka ndarĩ na meciria mega. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ma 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 no thirikari ma ngai andũ aya athuthuria kaba tũngĩrwo twĩthuthuragĩrie maũndũ marauga atĩrĩrĩ athire kũu ta mũrwaru e mũrwaru thibitarĩ. Athiĩ rĩ e mũrwaru rĩ ndarĩ na nginya indo cia kuonania nĩũ document identification. No oirwo na ihenya mũno Nĩ gũtangĩkĩrwo. nĩwe wetwarire no nginya njĩra cia kũadmitwo ndagirwo aingĩririo ũguo matamũĩ. Ĩĩ ona ndatindire akĩrwo atĩ gerera harĩa no ũrĩa raini aragwo athire ahĩtũkĩte akĩadmitwo akoretwo thibitarĩ atarĩ na mwene. Ũguo. Rĩu nĩkuo akoretwo agĩtungata na njĩra ya kũruta arĩa angĩ mĩoyo. Ĩĩ nake nĩgetha etũrĩre muoyo. Ndĩraiguire ũyũ nĩ mũndũ wake. Ĩĩ ũcio nĩguo tungata ũrĩa akoretwo naguo Kenyatta. Ararĩ mũrwaru ko? Ndaramenyeka akoretwo kũu we nĩ mũrwaru ihinda we o mĩeri ĩigana ũna akoretwo admitted Kenyatta na athuthurio rĩ rĩu thutha wa gũkorwo akĩũraga mũndũ rĩ tondũ nĩ oragirie ũngĩ gũkĩrĩkana rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru meciria agĩcoka o rĩngĩ rĩu nĩ hĩndĩ arwarire meciria ang'eo ũyũ oraga ũyũ Karobotore. Nginya rĩtwa rĩu rĩ. Karobotore rĩu ona ndiũĩ rĩtwa mamenyire etagwo Karobotore atĩa kana kana nĩwe waugire ndaramenyeka nginya nĩ waũ kana nĩ waũ kana nĩ waku ona mbiru ciake citiratindĩrĩrwo no menya Kenyatta mũndũ eragwo atĩrĩrĩ ũkarĩha atĩa ĩĩ wĩna kandi wĩna SHA kana okorwo ndũrĩ na SHA rĩ waadimitwo rĩ nĩ mũrĩ taito kana okorwo wĩna cash Matirenda ndatindĩrĩirwo ũcio. nĩ ndungata ya Ngai ĩĩ Karobotore rĩ erirwo athondekwo ĩĩ reke akome thibitarĩ. Matakwenda kũmenya kĩ kana kĩ. Ona matirenda kũmenya atĩ kana nĩ akarĩha kana he angĩkua andũ ao nĩa ona ndarokaga kũrorwo Karobotore araha yani arahanaga ndagĩtarĩ. Nĩguo twerwo. Nĩguo twerwo. Mathuthuria Ngathĩti-inĩ biũ. ũthuthuria ũrauga atĩrĩrĩ ona he thibitarĩ ĩngĩ ambĩte gũthiĩ akĩregwo. Mbagathi. Ĩĩ akĩregwo rĩu rĩ nayo Kenyatta tondũ ĩna mandagĩtarĩ mena ũmũndũ rĩ tũkinya mambaga gũtangĩkĩra mũndũ ĩ ũtanagĩtinda atĩ ũkĩũrio cũcũ wanyu nũ atĩ atĩ gĩbandĩ kĩha makĩona ũyũ rĩ ũyũ ndahana andũ arĩa angĩ ngwĩhoka arĩ na mathagu ta mũraika. Na kũrĩ na andũ mabangĩte raini. Ĩĩ rĩu ngwĩciria Karobotore rĩ arĩ na mathagu akĩonekana akĩoneka ũyũ nĩ ũyũ nĩ kĩũmbe He's kĩa an mwene angel. kĩa mwanya ũyũ tũngĩraga kũmwadimiti twahota kũringwo nĩ randi. Makĩmũingĩria makĩmũingĩria thibitarĩ. thibitarĩ Matekwenda kũmenya history yake. Akoretwo akĩrĩa kana nũ agakoma kũrĩa. nĩ arĩaga akarĩa agathondekwo okorwo nĩ mũrwaru rĩu akorwo matikoretwo makĩmũthĩnia. Na rĩu hena famĩlĩ ĩracakaya. Rĩu hena famĩlĩ ĩracakana ti ĩmwe Nĩ igĩrĩ. nĩ Na nĩ iria igĩrĩ na ciũĩkaine. bado nĩ arorwo rĩngĩ rĩ nĩ egũcokio nĩgetha akĩoe muoyo ũngĩ. Marakiugire ndarĩ na meciria mega. Meciria magĩthondekwo rĩ no rĩu egũgĩthondekerwo o kũu ningĩ ahurie ũngĩ wa gatatũ. Ndagũtwarwo kĩrĩa rĩu makiuga atwarwo haha Mathare kidogo. Ndangĩikara ona nĩ egũcokio o kũu ararĩ tondũ angĩkorwo rĩa mbere nĩ ekĩte ũguo rĩ Na ndoĩ ndatindĩrĩire akĩmenyeka kana nĩ mũthũku meciria rĩ, rĩngĩ nĩ eko ũrĩa kerĩ rĩ, ũgwĩciria nĩ hĩndĩ meciria mekwagĩra? Aca, ona So no atũire kũu? Atũrĩte kũu, arutĩte wĩra mwega mũno. Eyumĩragia o mũthenya akahĩtũka na ũmwe. Eh. Eh, Karobotore. Arabu rĩu? Rĩu niĩ ndathuthuria, rĩu niĩ ndĩ kamũndũ, nĩ woni wakwa rĩ, Karobotore ngwĩciria he nĩ arĩ mũndũ wĩho ũmũheaga wĩra. Wa gwĩka atĩa? Wa kũhurũkia. Arabu yakona kĩndũ. Rĩu makũmenya atĩa? Na ũrenda ũnjĩre atĩrĩ, kuma Ũcio nĩ woni kĩhingo-inĩ- waku wĩta Kamonde. Ĩ, we amba ũtige kuma kĩhingo-inĩ rĩ kĩa Kenyatta rĩ. Ĩ, thibitarĩ Wathiĩ nene mũno. Ĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa baba witũ arwarĩte rĩ, tondũ baba witũ arwarĩte cancer wa karĩndĩ, hĩndĩ ĩrĩa arwarire rĩ, twathire tũkĩara raini. Ndirikanaga twararire hau na mami Kenyatta, na nĩ twĩna gĩbandĩ gĩake, twĩna mbia cia admission, na twĩna ithimi cia kũrĩa aumĩte, ũguo yarĩ Nĩ ribaro. kũribarwo, ĩ. Ĩ, tũkĩrara hau hau nja. Baba ndoetwo na arĩ mwĩhĩre biũ, akĩrara rĩa kerĩ, ya gatatũ nĩguo tuoyagwo. 3 days later. 3 days later. No ũyũ Kayombo. Na rĩu twĩ baba ena ene. Ithuĩ nĩ mwana nĩ baba ũcio, nĩ baba witũ, marĩ na mami, nĩ mũtumia wake, twarĩ na mũrata wake, twarĩ nginya na pastor. So identification ciake ciothe. Iria ciothe cingĩabataranirie twarĩ Nĩguo nacio. admitwo. No thikũ 3. Ũyũ ndarĩ wao, ũyũ ndarĩ ibandĩ, ũyũ ndarĩ kwao, ona ndamenyeka kana nĩ Mũkenya. Ahetũka kĩhingo, athiĩ reception, Aingĩra. Endwo, yani akĩenderwo, tuge gĩthithi, tũkiuge nĩ mũthaka, ĩnginya gwĩkĩra baba ĩ yakĩrĩ nĩ mũraika. Athiĩ ahetũka reception, athiĩ andĩkĩrwo, aheo gĩtanda na ambĩrĩrio treatment, gũtekwenda kũmenyeka karĩ hatĩa. Na anina mweri, anina wa kerĩ, anina karĩ kaĩ tũkĩrĩ nyenje bũrũri ũyũ. We are not cockroaches, tũtirĩ nyenje, aca. Harĩ ũndũ kũĩyo tũtige kwambĩrĩria gũthuthurĩria, ũrambe mwatũthuthurĩria andũ, ona tikaba twĩthuthurĩrie. Harĩ ũndũ kũĩyo akarĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka mũndũ ũke gũkũ, o gũkũ tuge gũkũ. Gũkũ RMS. Ĩ, raia no aume na kũu ahĩtũke harĩa ha George, o we ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩrĩa gĩbataranagia wĩingĩre, Ndihotaga. Ndũngĩingĩra rĩ. Simama kwa Kayapa. Ĩ, simama kwa Kayapa, kana ona ũhũrĩre no ũkire ũgĩrwo harĩa bara. Haya, kuke mũndũ raia oke aingĩre. Aingĩre. Ĩ, oke ahĩtũke ngĩti ya mbere ĩna soja, ahĩtũke harĩa hangĩ hena andũ, oke ahĩtũke aya me gũkũ thĩiniĩ, oke aingĩre gũkũ, arute, oke oe macini ĩno athi nayo, rũciũ agoka aingĩre o O ũguo. Ũguo. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, George ndoĩ ũrĩa wa ngĩti-inĩ. Nĩkĩ tũtarerwo? Matiũĩ aya angĩ othe, ona ithuĩ tũtiũĩ, tũtimuonaga, atũrĩ arokaga na ti mwandĩke, ndoĩkaine. Mweri mũgima. Mweri mũgima wa No kerĩ. ngĩ. No indo nĩ ciyagwo, wakarĩndĩ nĩ arathire araiywo thimũ yake. Ah, coka ambie kũnjĩra tũtirĩ na ciũria cingĩcokio. No tũiguithie mwene gũkũ? Aca. No tũmũiguithie? Hena andũ moĩ ũndũ. Hena ũndũ moĩ ũndũ Kuna wa kitu Karĩndĩ. anajua. Karobotore. Karobotore. Karobotore, ĩ, Karobotore ona nĩ atiganwo nake, kũ ambe athuthĩririo no mũhũthagĩra. Hena mũndũ. Hena mũndũ behind we. There's someone. Yes, haha thutha wa Karobotore rĩ, nĩ eragwo rĩu nĩ twamũtwara wondi ĩrĩa, thiĩ ũrute wĩra waku. Ũcio ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo gũkũ ihinda rĩu rĩothe rĩ, nĩ arehwo rĩu, thiĩ ũmũrĩkĩrie. Ona Karobotore atangĩgĩikara kũu atwarwo Mathare ĩyo. Mathare ĩyo atangĩgĩikara atakĩrĩ handũ, ona mũmũtwari ũngĩgĩkora marĩ o hamwe, ona arĩa marauga nĩ atwarwo haha, no korwo kĩabangĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Eh, wakarĩndĩ bũrũri ũyũ tũtirĩ nyenje. It's a sad nation. Hmm? Bũrũri wa kĩeha mũno. Ui, mũndũ nĩ twarwo acio ĩyo nĩ bamĩrĩ, na ti ya mbere, nĩ ya kerĩ, nĩ ya thika. No ũyũ kũratuĩka ararĩ Kenyatta rĩ, ararĩ mũgũrũki kũu, matiramũthimaga hĩndĩ ĩyo yothe arathondekwo mĩrimũ ĩyo yothe arathondekagwo rĩ, Matiroĩ. ndarathimĩtwo meciria. Matiroĩ. Karĩ kaithimi ici arathimagwo nda, agathimwo mũtwe, agathimwo ngoro, gũtironekete ndarĩ na ũgima wa meciria, amenyeke ndabatiĩ gũkorwo Kenyatta, arabataire gũkorwo kũrĩa Mathare. Ngai ateithie bũrũri ũyũ. Thaa 6 na ndagĩka 38. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Matatũ-inĩ. No mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako wĩhokagĩra arĩa kulingana na wendete maagizo nũ ya mhudumu ũngĩhokera wa ciana ciaku afya. cia cukuru Tujijali, nũ ũcio tumalize ũngĩhoka TB. akinye indo Ujumbe ciaku huu cia bata umeletwa kwako na nũ Wizara ya Afya ũngĩhoka na washirika akũrutũkie wake. wĩra-inĩ kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. Wigo rĩu tũkũreheire Wigo, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩ araheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Nĩ gũgũcanjamũra, gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ? Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights, with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro. Rĩngĩ ngaigua ndĩronĩrĩ ta ingĩ commit suicide no ndaririkana andũ aitũ aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ. Thĩinĩ wa wendano na kwendana ti mahĩtio tũmandĩko nĩ moigaga ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona ĩndĩ ti ũndũ wathĩ ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathĩ ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatondo kwĩrwo atĩa? Nĩngeragia kwĩhoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara ĩndĩ ti ũndũ wathĩ ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathĩ ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi etagwo Tony Young rũrũ rwĩtagwo wathi ũrĩhagĩrwo thĩ thaa 7 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 16 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twĩ kipindi cha lala salama harĩ ndagĩka ici 16 ithathatũ nĩ cia kũmatha mbeca nĩguo ikĩhanda thaa 6 na ndagĩka 50 andũ atano mamũkĩre mbeca cia mbeca nĩguo nĩ ciringi ngiri ikũmi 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 o mũndũ ciake. Tũgũcarania na ũmwe wa arĩa maũkorwo maĩte mbeca icio nĩguo tũkorwo tũkĩaria nake. In the meantime ndũrike kũu kware mbeca na tuga nĩ kũrĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ũhũre namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara na gĩthi gĩkĩ ũgĩthaka gĩtirarenga ona ciringi ona ĩmwe ya credit yaku. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ ũhihinye star 272 star 1 hash Na ũrũmĩrĩre ihenya. mĩtaratara haraka haraka. Yes, na gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. 18. All you need is just to play once. Yes. Thabarĩ citũ mũthikĩrĩria tũratwarwo nĩ View Travel nĩkuo ũkwenda gũthiĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa, nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai, nĩ ũkwenda gũthiĩ New York, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũta Singapore, kũu guothe nĩ ũgũtwarwo nĩ View Travel. Ũrabatara o kũmahũrĩra namba ĩno mũbangane 0703 254 254 0703 254 254. Ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana ũmatũmĩre na njĩra ya WhatsApp gwĩtagwo kwa View Travel kũu na njĩra njega kũrika mwena ũcio oro rĩngĩ kwa View Travel twauga namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703 254 254. Waria nao kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma kũrĩa ũgũthiĩ gũcera kũrĩa ũrĩa ũgũthiĩ na ũrĩa ũgũcoka kũu guothe ũgabangĩrwo wega nĩ View Travel. Yes. Ndagĩka tũtigĩtie ta inya ũguo tũkũnengere mbeca cia kũrĩa kware mbeca maisha na icio twauga nĩ hũthũ mũno gũciona ũrabatara o kũrika kĩondo-inĩ gĩa ithaa rĩrĩ. Na ũrĩa ũrairika kuo nĩ ũrathiĩ harĩa ha kũhũra thimũ yaku ũkahihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ũgathaka ũkehotanĩra mbeca baribari nĩ star 272 star 1 hash. Gĩthino no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Nayo mbeca maisha nĩ hĩtũkie nĩ ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Thaa 7 mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ maabithaa erĩ a borithi gũtũngio kĩoho kĩa mĩaka 35 njera-inĩ nĩ igoti rĩa Eldoret. Kaunti ya Mombatha gũtongoria na namba nene ya arwaru a homa ya Mpox. Na Seneta Methu kũng'eng'ana kũiganĩra iratũ cia kĩũteti cia Rigathĩ wa Gachagua. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Lea nĩagomanĩtie mĩciĩ nĩ hũni nĩ kũhũna gũtheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ ya arĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kana duka ĩhakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe? Lea Premium, nurturing the world. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Bũrũri ũyũ witũ reke ngwĩre wĩ ngumo thĩ yothe nĩ ũndũ wa arĩa mateng'eraga. No nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'era ũtigĩrĩre atĩ wahũthĩra mũkĩra wa barabara kũrĩa ũtekũhĩngĩca atwarithia ngari rĩrĩa ũgũteng'erera barabara-inĩ. Nĩ wega wĩhumbe nguo iria igũtũma ahũthĩri a barabara makuone wega na nĩguo matigaikie mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'erera mũkĩra-inĩ wa barabara ĩrahũthĩrwo nĩ atwarithia ngari mũno, nĩ wega ũteng'ere kĩroko wĩtheme gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩa kwĩna nduma. Ririkana mũtũrĩre waku nĩ wa bata mũno na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩ haha na Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũracaria Daina. Nĩ ũcio. Daina wĩtagwo Daina ũ? Daina Mũthoni wa Kagombe. Wĩ kũ Daina witũ? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Aya, andũ a Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩo maracaina kware mbeca. Wĩ Nyĩrĩ ha? Ndĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo rĩ. Ndaraca Gĩtegi. Ndakĩona wega endaraca ĩyo. Wĩ thayũ mĩrĩ itũ mina Daina witũ? Kũrĩa kware mbeca maisha rĩ. Ĩ nĩ ũĩ mũhotani wa ciringi 10,000 oro ũguo? Nĩ mwathani. Na congratulations to you. Ngai aromũrathima. Thengiũ mũno nawe ũrathimwo na makĩria. Na ũmenye mbeca ciare mbeca itithirĩte. Nĩguo nĩguo. Wĩkaga atĩa Endarasha? Endarasha tũrĩ o kuo na heho. Kwĩna heho? Na rĩu kwĩna kariũa. Wĩtagwo Daina ũ? Daina Mũthoni Kagombe. Daina Mũthoni Kagombe. Congratulations to you. Rĩu icio 10,000 wĩbange nacio wega. Ũkĩmenyaga kũrĩ ona mamirioni kware mbeca ndũgatige gũthaka. Nĩngũthiĩ na mbere. Asante sana and congratulations to you. Thank you mũno. Thank you. Kusema na kutenda. Andũ a Nyĩrĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa Tũrakũra nĩ kusema na kutenda. Rĩu rũciũ rĩ, tũtigoka na mbeca ingĩ. Icio tũgoka na mbia ingĩ. Itiguo? Ti nditũ. Reke rũcabe tũcaranie nginya na ũyũ. Yes. Akĩrĩ o haha. Arĩ o hau. Hapa tu. Ithuĩ andũ erĩ haha. Reke tũgeithie rĩrĩ. Honorable Chege Ng'ang'a, We TV, mũndũ ũretwo We TV. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Mike na Esther Dew, Esther Thathi na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ. Njenga. Necho Njenga from Iraq. Iraq Baghdad. By the way, Rachel Njenga nĩ mũrata witũ mũno. She's always tuned. Etagwo Rachel Njenga from Iraq Baghdad, nĩ akũgeithia mũno. Na Suzy Preti onake gũkũ ndĩramuona, na mũndũ ũngĩ ũretwo etagwo nĩ arariganĩra ehaha Facebook ekũnjĩrĩte ndoka ndĩmũgeithie, na nĩ mũrata waku mũndũ ũyũ wa Karĩndĩ. This is your friend. This is your Ageithio friend. nĩ Na Kamau wa ngwĩciria Maspika. Yes, etagwo Jose Gathu. Joseph Gathu. Ndiamenya nä kä thimå ä no äreka. Wageithio nä Kama wa Maspika. Ona nä wageithio nä Mwatha aretwo Mwatha Bob Kanda ya Makomboki, Panuel Wainaina. Yes. PCA ya Kagemi Njenga wa Kĩgoco mekusalimia sana. Onesmus Muohie kũndũ gwĩtagwo Njirũ nduka-inĩ. Yes. Noa akĩganda nĩ akũgeithia. Gĩthumo Kandara niko ndani kume mũtambo-inĩ wega ta wega. Ona Marauga nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Yes, ona Ngotho wa thiũrũrũka, ona Joseph Ngotho, ona Saramu, ona Ruth James James maranjĩra ngũgeithie sana. Tarika register ĩno. Na jeci yothe ya kũrĩa Utawara kwa nduthi manjĩra ngũgeithie sana. Ahutie. Na ĩno nĩ register ya Inoro Diehards matongoretio nĩ Ndirango wa Famco, Guka PC, Kahunya Joyce, Esther Karanja wa gwa Kairũ, Reverend Steve Kĩrago, Jose Mũkũrinũ, Njoki wa Karish, Panuel Wainaina, Nyisu wa Magomano, Mama Boys, Koi wa Mam, Koi ka Mam, Karanja Blackie, Lili Basha Duncan, Baba Jao, Kimotha Lefty, Tabe Jerry, Gara Jogona, Mary Michael, Joyce Kim, Steve Touch, Olivia Kefa, Samuel Maina Mataiga, Kigaba Mwene Garariga, Jeff K Njoroge, Daniel Fudwada Kaine, Maxwell Gideon Wanyoike mwene Rwaka, Monica wa Sunrays. Makinyie hau. Ndĩmakinyie hau. Thank you mũno. Reke ndĩkie na Njeri wa Gathuri Thank kuma. you. Yes. Asante sana. Akoragwo tondũ ni wengi sana. Ano Steve Touch nĩ ageithio No tondũ ndageria. nĩathondekete register ĩyo. Rĩngĩ kũnengera rũtho ngĩrĩkie nginya thaa 8. Lakini Aca. wasalimike sana. Wakinya? I'm very fluent. Wakinya he Gideon Wanyike mwene Rwaka? Aca. Wakinya he Njeri wa Gathuri kuma Ndeia? Esther. Kate Cowgirl Machinery, Koigi wa Nduhu, Sami wa Karura ka Munyaka, Njoki wa Saimo, Betty Mwangi Baha, Lucy wa Twana, Mwangi wa Gaco Mũnunga, Mwangi wa Gĩcanjirũ, Jonji wa Bagaria, Maina Baba Koi, Mheswa wa Mĩrĩ Mũrũngarũ, Emily Felix Akĩrĩma wa Thũgũnũi, Marcelina Njoroge, Shiro Shiko, Mbũrũ wa Pipeline na wa Beni wa Matara, Gĩthua Koine wa Kamacharia wa Marĩ wa Iria-inĩ, Nancy Nancy, Su wa Kuria Komu, mwarĩ wa Gĩcũkĩ, mwarĩ wa Mwangi, Mama Keteza Mĩrĩ Full Force Base Baby, wĩtagwo Jimmy wa Kĩrũhĩ, Judy Dora Kim wa Bebe wa Njirũ wa Mũina wa Boy, Mĩrĩ Dorcas Rũngũ na Helen Mama Ignatius marĩkia mwena ũcio makauga Inda. Ũcio nake nĩ mũturi wa mũirũ ndungata eha. How are you my brother? Ndire na ũru. Good to see you. Ndĩ mwega. Ndakena nĩ gũkuona. Karibu sana. Nĩwarĩkia. Ĩĩ, Rĩu ndarĩkia. akĩndwara nĩwareka njokie mũndũ athiaga step by step kũherwo atĩa. Nĩ ũndũ wa Ngakwĩra rĩrĩ. ndĩ mwega. Nĩ ũndũ ndĩ ithaa-inĩ rĩaku. Ĩĩ ndũgatangĩke, ndĩ mwega mũno na ndirĩ na ũru, na tũkĩrĩ kuona tuma nginya na ribari na twakĩmũigua mwĩna ndagĩtarĩ. Oh. Ĩĩ, no he kaũndũ kamwe tũtatenetĩkania nako. Karĩkũ? Kau ga thaa 10 tondũ ngĩkoragwo ngĩũka wĩra Sunday, so rĩu that one ona ndoria ribari. Rĩu nĩ mũgũkĩenda muone ndagĩtarĩ. Aca, kau ga thaa 10 Mũkwenda rĩ. mũhũrĩre ndagĩtarĩ. Ndĩ bara ngĩtwarithia ngari ngĩũka gũtungata. Ĩni. It's not possible. Kau rĩ, for the first time. Aca, Ona for the tiga na first thaa 10. Aca, Basi ĩĩ. we rĩ, we nĩ mathaa ma thaa 8, thaa 7, Nĩguo Dr. Kamondo. 9. Nĩ harĩa wokĩrĩra. For that one, for that one. So long as you are up, Ĩĩ. no korwo nĩ thaa 7. Mũkĩra mũrĩ othe. Yeah. Kamdungata. Mathikĩrĩria, see you tomorrow. Akorwo nĩ gũkĩra andũ mokĩre. Oh. Na inyuĩ ũkĩrai mũthi. We ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanya.